Ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Iyo na ũndũire witũ. Ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra Ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe. na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Thiĩ ndoiga nyandĩke marũa magũkũmenyithia ũrĩa niĩ ngwendete na gũkũmenyithia kũna nĩ wĩtagia ndirĩ thiĩ kũna nĩ wĩtagia ndirĩ thiĩ na ũrĩa niĩ ngwendete. Niĩ cari mwea ndandĩka marũa ĩno niĩ cari mwea ndandĩka marũa ĩno ngĩkũmenyithia ũrĩa niĩ ngwendete na ngĩkũmenyithia kũna nĩ wĩtagia ndirĩ thiĩ kũna nĩ wĩtagia ndirĩ thiĩ na ũrĩa niĩ ngwendete. DJ Mac George in the Icera mix. rĩa ũtukũ na njĩra nĩ rĩakĩ icera rĩa ũtukũ irĩthi nĩ rĩakĩ na icera rĩa ũtukũ rĩkoragwo rĩa macaria arĩa maracaria mũndũ mongĩmenda na tondũ we wĩ wakwa ndarĩ kĩũcaragia irĩthi kũna nĩ wĩtagia irĩthi na ũrĩa niĩ ngwendete. Mũrĩmi nĩ ngũringa thenge oi ndaekio ruo rũrũ rwĩko. Mũrĩmi nĩ ngũringa thenge oi mũrĩmi nĩ ngũringa thenge oi ndaekio ruo rũrũ rwĩko. Tondũ mamarĩ macaria-inĩ oi kiuna mbũri ya gũka kũgũrũ. Ukona guo gĩkinya banga oi mũndũ ũcio ndwarĩ wendi wake gĩkĩ nĩ kĩbũi kĩbũi na ndarĩ a baba na maitũ gĩkĩ nĩ kĩbũi kĩbũi toire ta maĩ mairũ tũinĩ. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ũrĩa Kajiado Kaba Murang'a Lĩkĩoma Kĩbũi Kĩbũi rĩrĩa gĩitire na ndumo oi baba kũnja mbũri na rũa kĩregana kĩtana ndũa oi gĩteo ta mĩrĩo yange tandiakiũra ta thameri oi gĩikarĩra ikararĩ mwaki gĩkĩ nĩ kĩbũi kĩbũi na ndarĩ a baba na maitũ gĩkĩ nĩ kĩbũi kĩbũi toire ta maĩ mairũ tũinĩ. Kĩbũi maitũ egirie maithori oi yao mandĩrĩ mũtĩ tombaga waikire kwĩ mũndũ mũru oi thakame ndũrũ ta ya itira endire ng'ombe agĩthũra mũkwa wayo gĩtigwo ta mũtĩ wa icembe gĩkĩ nĩ kĩbũi kĩbũi na ndarĩ a baba na maitũ gĩkĩ nĩ kĩbũi kĩbũi toire ta maĩ mairũ tũinĩ. Ĩno nĩ umagwo gĩthua reke ngwĩre kũigua nĩ niĩ rũo mũthĩ ngũthiĩ na ngari ningĩ gwakwa mũciĩ ngomagĩra ngondoro ng'aragu ya mwaka ĩthiraga na thikũ ĩmwe twarĩaga ngaita na managu na mĩanga nguo ta cia thĩinĩ twathomaga ibuku-inĩ tũngĩarĩire nyama Gũtiakanĩte na gũtiarĩ na kĩndũ Wathiĩ kwa iwa nĩimbatigĩtie thikũ ĩmwe Ndarĩ ũndũ aregete ona kũrĩa kanyau Kũrũgama njokie ngatho kũrĩ aciari akwa Na cũcũ wa Tũni ona Njeri wa Njama Nĩkũndangĩkĩra ta hĩndĩ ya wĩuge Gũkũrĩa cia mũini mwarĩa ciakwa njiũrĩte Weria managu kome tiga mwĩondo toro Weria managu kome tiga mwĩondo toro Wamenya ndigana etura kojuja Okite mugimi na kajaisi kanyu Ndarĩkia kũina mũgĩũka harĩa ndaikarire Ũkĩnjĩra nĩ mwakenia nĩ wakwa Mũgeni mĩro ĩngiuga twenderie ithuothe Na tũkĩarakĩra tũgĩcenjania namba Nowe nĩ wangucĩrĩirie ngoro ĩgĩkwenda Namba yaku ndacĩbire DJ Mark George in the mix. Ndo wandeliago ndite ngwetereire wina wendo muingi arava ndoraga kona hana kagege ndagurite mahohaire moko. Riu karibu sana thiini wa tabarĩra ya shwashwa ya muthenya mwega wa Tuesday, Tuesday ya tariki 11 mweri wa 11, Tuesday ya tariki 11 mweri wa 11 mwaka wa 2025. How you doing? Riu karibu sana tushwashwe twi hamwe nginya cihande muda wa thaa ĩmwe hwainĩ 22989 Inoro KE Njuguna Irimo official Joms of Nyathish na of course mũndũ gwĩtwo DJ MACJ OJ othe nĩ marĩkĩtie kũingĩra nĩ kuga atĩ rwĩmbo tũkũnengerwo nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Mark George nake mũndũ gwĩtwo Jams tũtirithanie nake nginya masaa yake. In the meantime, you're welcome. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe kĩguo nyitĩtwo ũgeni ona harĩa mũtambo-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook ona YouTube gũtũkora tũgĩ stream live. In the meantime, you are karibu sana. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ na twĩna Jams. Twakana. Kana atia? Niĩ ndĩ fiti. Nduberi. Nduberi kwĩna thayũ. Ĩĩ, mũingĩ oro kuga tu. Mĩgũta. Mĩgũta nakuo rĩrĩa njĩrĩga rĩ. Kwarĩ ona thayũ. Normally ndũikaraga mĩgũta. Ah, no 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 no. Mĩgũta nĩ mũgũciarĩrwo. Mĩgũta nĩ gĩcagi. Kũrĩa ũciarĩirwo. Kũrĩa mũkũrũ arĩ. Ĩĩ. Oh, okay. Ĩĩ, kũrĩa mami arĩ. Gũciarĩrwo ndiciarĩirwo kũu. Mĩgũta ndathiĩ ndĩ mũgima. Waciarĩirwo kũ? Dubs. Niĩ njiarĩirwo Dubs. Dubs. Ĩni. Dubai. Duberi. Duberi kuonanagio dubs. Dubs. Handũ hetagwo Ngegũ. Yeah. Hau nĩho ngĩciarĩirwo. Ngegũ. Ngĩkũra ngĩendagwo nĩ Ngai oro na andũ. Ũgĩthigĩrĩria kĩndũ gĩtwo seminarian. Ngĩthigĩrĩria seminarian. Oro hani. Ngĩtagwo nĩ raha cia thĩ. Akuma ndagũtuĩka father. Oh, father ũthomagĩrwo for how long? Nĩ mĩaka kuma ĩtandatũ kwambata. Oh, 6 years. Yeah. That's a very long time. Hau nĩho ona ũkũrĩa gĩathĩ kĩa rĩrĩ gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo kwĩhinga mĩago. One. Rĩu niĩ ndagĩthiĩ kũrĩa seminary ndagũtuĩka father. Ngiuma kũu ndĩ a father nĩ ngwĩraga. Ũkĩgĩa a. Ngĩgĩa a. Niĩ ngĩona mĩaka ĩtandatũ ndingĩtũra ndĩ virgin. Ngĩthira. Ĩtandatũ nĩ mĩingĩ ndĩgathirange. Ũkĩremwo kũrĩa gĩathĩ gĩa celibacy. Ĩtagwo celibacy. Nake mbeca hana ihũa. Ararura kũrura. Arahenia kũhenia. Matukũ macio nĩ wĩ thĩinĩ wake. Ti wĩ thĩinĩ wake rĩu biũ. Ti rĩu arakĩrĩkĩrĩria adolescence. Oh, ehe. Broadening of hips. Nĩambĩrĩria kũ broaden hips. Ambia kũ broaden hips. Nani rĩu hĩndĩ ndĩra break the voice. Wambia kũrurumĩria. Kũrurumĩria. Atĩ kamwana o kanyinyi. Tũgĩkĩra a. Ũgĩkĩra a. Ĩni a. Ũgĩtuĩka abatha. Abatha. Tũrathiĩ ũguo twakana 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 twakana. Hĩro nĩ matukũ ma kairĩtu karĩa gagwĩtwo Nyathira. One. Tiho agĩũkĩra. Ndĩ mũno na ũkamwĩra we tiwe atũmire ndigatuĩke batha. Nĩwe wahũranire na kĩoneki. One. Nĩ wekĩrire kĩoneki gĩakwa gaturumo. Taikara ũguo mĩaka 20. It's been 2 years, 20 years. 20 years. Last year ndĩrona atĩrĩrĩ, it's not too late go serve the Lord na secondary virginity. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Ndĩragĩkire ũhiki rĩu. Ĩkire hiki last year. Kairĩtu karĩa kanini gaku getagwo ũũ? Aline. Aline. Lin Wanjiru. Aline nĩwe ũrarĩ mũrũgamĩrĩri. One. Nĩ wathire na mbete. Arĩa mbere arĩtongoretio nĩ Wanjiru wao, Wambui wao. Aikagĩte mahũa. Acio nao nĩ marahingũrire kĩ? Second chapter ya my secondary virginity. Rĩu kuma hau nĩ ũkĩhĩtĩte. Nĩ ndĩhĩtĩte na ngageria. Gũtuĩka ndiona ngĩikara. Wana. Tũkuongerera kamwe ga kũgĩra tari. Rĩu ga thutha wa kĩhiko. Nĩ gagwetha tari kambete. Rĩu rĩ. Rũgano rwakwa rũhana ta ũguo. Nĩ ũhoro Ĩyo nĩyo biography yakwa na eulogy. Rũgano rũu rũgagĩtũmĩka o handũ. Ũngĩenda kũmenya ũngĩenda kũmenya mũndũ ndathomire wega rĩ, eragwo atĩrĩrĩ. Yes. Agĩteithagia nyina na ithe mawĩra o ta ũrĩa warĩ mũtugo matukũ macio. Mawĩra ma mũciĩ ta kũrĩma. Arabu ũngĩenda kũmenya mũndũ ũcio nĩ atecekete biũ rĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ, nĩ handũ akinyaga kaigua nĩ arutire wĩra ngũrani ngũrani, kwendia maguta, kũrĩma na biacara. Hatirĩ ũndũ specific wekaga na mũtũrĩre waku. Mũndũ mawĩra mega rĩ, yes, nĩguo atĩrĩrĩ, Royal Media Services, National Theatre, no mũndũ wa biacara, kũrĩma, mawĩra ngũrani ngũrani ta kũrĩma, biacara. Na hatirĩ specific ũrerwo biathara no arahurũkirwo nĩ mwathani arĩ o mũhũri wa biacara. One. Ĩrĩkũ? Twĩre ĩrĩkũ? Twĩre mũndũ ũyũ rĩ endagia mĩgũnda kana mũndũ ũyũ rĩ arĩ makanika. Ũyũ rĩ ona kaba wĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ arĩ waindaga mota. Nĩ mota he kũndũ ĩri waindaga. No ũmenyaga mũndũ ũcio mũtũrĩre wake no arawanangaga. Ũkĩthiĩ ũguo ũthomete igue hangĩ harĩrĩ atĩ arĩ o mĩhang'o-inĩ yake ya kawaida nĩ macemanirie na mwendwa wake. Makĩhikania na magĩtanahĩrwo nĩ ciana ciao nĩo. Nĩigua atĩrĩrĩ, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ marutanire kũraya. Yes. Athiĩte mĩhang'o ya mĩkohoro ng'arua. Acemanirie na mwendwa wake ti. Atengerire na mwendwa wake ti, agagĩtwo na marĩtwa na magĩtanahĩrwo na ciana ciao nĩo nĩo makĩng'ania ciana cikarwo. Yes. Arabu rĩ, rĩu ũngĩmenya mũndũ ũcio ndarĩ sawa ona kĩ, ona gabuku gake gakĩrĩa karũgano Yes. kahumbũkaga o rĩmwe tu. Kana gakabaya ibuku. Ĩĩ. Gakabaya ibuku ũngĩmunya ũguo ibuku. Yes. Kaba ũrĩa ĩtigaragĩre kũmbũka ũũ. Hatigaraga o hakũmbũka ũũ. Ĩĩ. Haha nĩ karũgano kani na ha rwĩmbo. Arabu nĩgetha ũmenye mũtũrĩre wake ũrarĩ bogotharĩ bado rĩ, nona font ya maandĩko. Ĩĩ, Ĩka- font. ĩĩ, Ĩĩ. ĩndemwa Ĩĩ. ĩkanenehio getha at least kaihũre page. Kaihũrange. Na mbica ingĩ cia black and white at his youthful days. Ĩĩ. Aikarĩire Mĩaka aikarĩire ĩrĩa pick up yarĩ nĩ pick up na thutha. Ĩĩ, kana anyitĩte rendio ũguo. Akũnyita rendio. Kana mbũri. Ĩĩ. Horagwo na kori. Oete kori ta Jesu. Nĩ kaũndũ kori. Jesu ahũragwo na kori ũũ. Ĩĩ, tũtirĩ kwĩnyihia. Ĩĩ, atĩ let children come to me. Anyitĩte ũguo. Nginya rĩrĩ nginya gũciaranĩrwo maciaranĩirwo na John wao USA, Ĩĩ, ĩĩ, eh, ĩĩ. Eva Eh. Qatar. Ĩĩ, Mm. ĩĩ, Alice Ĩĩ. wa Alaska. One. Ĩĩ, na metagwo tũmarĩtwa twega. Yes. Chantel wa Dubai. Mm. Na rĩu rĩ ũrĩa ũrĩa ũreka ũru biũ kwao rĩ Yes. akoragwo Grogon. Imagine. Na nĩ nduka rĩ Ĩĩ. na Emma wa Grogon. Mm. Wanyita ĩ? Ah, waikara ũguo wana Ĩĩ. maciaranĩirwo na kĩgotho fama nduka fama nĩ mũru. Ĩĩ. Methusera Ĩĩ. buroka Rĩu rĩ ng'ano citũ iwakĩandĩkwo wega. One ũũ. Rĩu thaa 10 hĩtũkĩtie ndagĩka 46 ona twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ MACJ OJ Budeng. Ĩĩ, nani mwingine huyu? Unasemaje? Eh, eh, kaintro kau ka Jomo rĩ. Ĩĩ. Ũguo aragambagamba rĩ. Ĩĩ. Tamba kũmona ndarĩũka. Kau arutire. Togĩetha mĩaramano kau nĩko karatumire mbũcwo. Mbũcwo thĩinĩ wa cũcũ. Gacũgacũga. Rĩu rĩ One hũ. ĩĩ, tũkĩrĩ hamwe nginya mũndũ wa thaa 1. Nĩguo guo. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ndakwĩra. Na hĩndĩ yothe tũtuga gũkũhe ndeto njega reke tũkũhutĩrie ndeto ya kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo. Nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ thabarĩ ciaku cia kuma handũ hamwe gũthiĩ handũ hangĩ kũrĩ nduma kũrĩ mũthenya na toguo wika kũngĩkinya atĩrĩ indo ciaku iria cikwĩgiĩ ũngĩkorwo ũgĩbatara gũciruta handũ hamwe ũcitware handũ hangĩ rĩu nĩ ũgĩte na mũrata mwerũ wĩtagwo Wigo. Nĩ tondũ Wigo ici nĩ taxi iria ciĩtagwo digital taxi. Nĩ kuga atĩ ti namba iria ũtindaga ũgĩsave cia mũndũ wa taxi ũyũ etagwo ng'ania ũyũ etagwo ng'ania. Kĩrĩa ũrabatara no gũkorwo na application ya Wigo ĩrĩa ũraruta Play Store kana App Store. Wona wakorwo wĩna application ĩno ya kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo, ĩĩ, hau na hau we ũkambĩrĩria gũtuĩka atĩ no wĩtie taxi mathaa o mothe wĩ handũ o hothe. Taxi yũke ĩgũkue ĩgũtware harĩa ũbataire, ĩkuere indo ciaku ĩgũtwarĩre harĩa ũbataire, ĩkuere twana ĩtũtware harĩa ũkwenda. Ona toguo wika nĩ kũrĩ nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo Boda. Icio nĩ boda boda kana nduthi cina matereba mekũranĩire mathũrimĩtwo na makaigĩrĩrĩka biũ ũhoro wĩgiĩ gũkua indo ciaku ona kana we mwene hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo trafika kana hihi hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na gathabarĩ ka hi na hi karĩa ũbataire kũhanyũka, nĩ wega woe taxi cia Wigo. Wigo taxi ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo Boda. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kũrĩa kwa Wigo twatua gũgũtarĩria wegega tũrakwĩra Wigo. Let's go. Let's go. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Ya Inoro FM. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora mũtego-inĩ ũyũ, tondũ ũyũ no ndĩwĩtire mũtego. Wĩ barabara-inĩ ĩno twĩtaga dual carriageway. Ĩ barabara ĩno ngari ithiaga mwena ũmwe itegũcemania na iria cirathiĩ mwena ũrĩa cing'ethanĩire. Ũgagĩkora rori igĩrĩ cing'ethanĩirie. Ũũ nĩ ta kuga atĩ harĩ ĩmwe ĩrenda kũhĩtũka ĩrĩa ĩngĩ, nayo ĩno ĩbatiĩ kũhĩtũkwo, ndereba akarega kũhĩtũkwo. Ũguo nĩ kuga rori icio cierĩ igathiĩ ihingĩrĩirie ngari iria iciumĩte thutha. Ngwenda ũririkane atĩ rori ici ti kuga atĩ irathiĩ na thibindi nene mũno ĩkĩrĩte ĩrĩa ĩngĩteng'erwo nĩ ngari iria ciĩ thutha wao. Mwahota gwĩkora gĩterenge-inĩ kĩa ndereba ici ndũrĩka itĩna iraya ma. Angĩkorwo wĩ ndereba wa rori na nĩ wĩkaga ũguo, ũmenye nĩ ũhĩtagia mũno na ũtige mũtugo ũcio. Ũngĩona ndereba ũcio ũngĩ nĩ arenda gũkũhĩtũka, mũrekererie athiĩ. Nawe ũkwendaga kũhĩtũka rori ĩyo ĩngĩ, ũngĩona ndereba ũcio ũkwendaga kũhĩtũka nĩ arega, mũrekererie athiĩ, no ndũkahingĩrĩrie ngari iria ingĩ ciĩ thutha waku. Ririkana barabara ĩno ti yaku wĩ wiki, no nĩ itũ tũrĩ ithuothe. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom, rĩu tũrauga shangwe at 25. Na nĩkĩo tũrauga popote ulipo tamenya kwĩna mbĩgĩga ya iheo mwaki mwaki kũrĩ customers a Safaricom arĩa marahũthĩra gũtũma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ ta ma kũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kũmenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Shua shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. Inooro's 5 Inooro's DJ McGeorge Msapiri. DJ Mark George in the mix. Saitani nĩoĩ kĩrĩa kĩ ngoro yaku, atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru, na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte, nĩwe mũri wakwa itimũ. Wendo ũcio witũ no nginya ũthukagie, agataya nĩguo agatindiara. Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ cigane, tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi, tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. My word, stick to my guns, believe Malcolm X, black. Marcus Garvey, black. Barack Obama, black. Bill Clinton, black. Ha, how you think about that? I will leave a great, some of the greatest people in African history document that. So free up black people, live up black people. I in a jail or someone feel like people. Mental shackles and chain in a brain, them trap people. So free up black people, free up black people. In a jail or someone feel like people. Mental shackles and chain in a brain, them trap people. I've flown around the world a million times and I've seen a lot of places and faces, but I'm always back to you. My money on my mind, not anything. Ladies by my side each and every day, but I'm always back to you. I'm loving all the times I'm around you. Girl, you got me feeling Inoro's like finest, I'm in DJ life McGeorge now. Msapiri. Even when I leave, I can see your eyes staring in my own girls. Crazy how I feel about you. Yeah, it's crazy how I feel about you. Let me take you down to my hometown, girl. Every day I dream about a brand new world. You know how I feel. I will love you every day. Let me take you down to my hometown, girl. Every day I dream about a brand new world. You know how I feel. I will love you every day. Hey, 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 hey. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ever since I met you, girl, I've had a change to be the kind of man that you wanna take. So I'm coming back for you. It doesn't matter where I go, I'm already yours. Everybody hurts, I don't wanna know. It all comes down to you. I'm loving all the times I'm around you. Girl, you got me feeling like starting a new life now. Even when I leave, I can see your eyes staring in my own girl. Crazy how I feel about you. Yeah, it's crazy how. Ũngĩmenya ũrĩa kũhana hena mwanake ũragũtuĩria akoretwo agĩgũiciria na nĩ ta arenda gũkũhikia nĩ wa bamĩrĩ cia itonga mwena wa mũthaiga mahĩtanirie na wa maitha nĩ ũndũ wa wa maitha kũreba hena mbica yaku screen saver wĩkĩrĩte tũkuo twa kũhoya no rĩmwe nĩramenya nĩ ũkũgwĩra wangeci gwĩtĩkĩra gũcenjia ena mbica yaku screen saver wĩkĩrĩte tũkuo twa kũhoya o rĩmwe nĩramenya nĩ ũkũgwĩra wangeci gwĩtĩkĩra gũcenjia wangeci nĩ ũgũcina mbica ndũtigane na cica njohi na kajaba wangeci nĩ ũgũcina mbica ndũtigane na Peter Mary na Karanja ena mbica yaku screen saver wĩkĩrĩte tũkuo twa kũhoya o rĩmwe nĩramenya nĩ ũkũgwĩra wangeci gwĩtĩkĩra gũcenjia akuonire Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Etagwo DJ Mark George Msapiri. Nĩ ũratũnengereria kĩndũ gĩgwĩtwo mix. Andũ nĩ twambĩrĩirie festivity rĩu. Yes. Nĩ twambĩrĩirie kĩmera kĩa mambura. Ngĩenda kwĩra ũhoro wa mambura ma ihinda rĩa gũthũkia kani gũthũkia organs. Nĩ tũrĩkĩtie kũingĩra ihinda rĩu. Yes. Atwĩ tayari by the way. Mũno We are bako. all set. Rĩu. Mũthiaga rũcinĩ kũgũra mũgate na iria acoka thutha wa thikũ igĩrĩ bacira ciĩ matũra. Na ithemba. Na ithemba. Yes. Ta weekend ĩno tũrathiĩ rĩ hena handũ ndarĩrĩirie kwa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mũngai. Mũthenya wa Sunday. Okay. Ngagĩthiĩ gathemba kũndũ kũrĩkũ tondũ nĩkiumĩrĩte nĩguo gĩkoimĩra kĩmwana gĩake okay. Mũthenya wa Sunday. Akĩrĩ mũkenu mũno Niĩ mwene we Mũthuri We ũcio. Mũthuri ũcio. We ndiũĩ no niĩ Agakena hĩndĩ ĩyo tondũ nona kĩrĩa Kĩ? Nona rĩu tuge rĩu nĩ kĩhĩĩ itirathiĩ tuge twaricera rũkũ itirathiĩ kũrua. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ kĩngĩthiĩ. Gĩathiĩ kũrua rĩ, ha, mũthuri rĩ, he maũndũ ahingagwo. Oh. Ũkehinga. O mũndũ aruithĩtie. Oh, is it? Hau ndiũĩ. Wame ndũkĩũĩ kĩrĩa ũrĩa njamba nyinyi na ndĩnyakagwo. Tondũ na ndikĩgere ndĩakĩruithia. Rĩu, oh, is it? Nĩkĩo kĩrĩra kĩa mũthenya ũngĩ. Nĩ kĩrĩra ũrĩhe. Nĩ ũrĩ ndonya ndonyio rikariku-inĩ. Tawe tũigue matemo. Amba ũtigane namo. Ngũtarĩrie ũhoro. Maya nĩ matemo tũraingĩra nĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Tũraigua wega mũno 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 mũno, nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria, gũkũ kwa Inoro. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo mũthuri T Jomo wa Nyathira. Na nĩngĩtwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Gavana wa kaũntĩ ya Kirinyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ rĩu arathingata thirikari ĩrũgamie kũrehe mũcere kuma nja ya bũrũri nĩguo kũhonokia arĩmi a mũcere a Mwea kumana na hathara. Gavana wa Igũrũ augĩte mũcere wa Mwea ũkirie kũgethwo na mũcere ũrĩa ũrarehwo nĩ ũkũhotomia thũgũrĩ yaguo. Akinyĩrĩirie bata wa thirikari kwamba kũgũra mũcere wothe wa arĩmi bũrũri-inĩ mbere yambĩkĩte mĩhang'o ya kũrehe ũngĩ kuma nja ya bũrũri. Kwaragia mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya kũruta ndũmĩrĩri ĩgiĩ makinya marĩa thirikari yake ĩtacũkĩtie. Onokorwo turerwo mucere uria urakurio Kenya ti muiganu kurio ni Kenyans othe, turauga mucere utanauma na nja tukorwo tugurite mucere wothe wa arimi a Mwea, tugakorwo tutire na mucere thito. Na ningi mucere ucio wauma na nja uhoro wa bei ndigathukirie murimi wa Mwea bei yake. Iyo ni ya mbere. The second thing ni tuonire parastatal ino MRGM ni parastatal imwe iria marenda gwika atia kwendia. Ni ndaugire hau kabere mwaka muthiru okorwo parastatal iyo ni kwendio ni thirikari nene, arimi a Mwea a Kirinyaga maheo priority nio makorwo the first buyers niguo githii kiu gikorwo na factory iyo ikorwo i yao. Koguo maundu makonie mucere na urimi wa mucere uguo niguo ingiuga tuhe priority arimi aitu na aria a Mwea niguo tutigakorwo ni tura advance agriculture mwena uyu tukirutaga na mwena uyu ungi magathina. Arutani anene a thukuru cia muthingi kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao ya KEPSHA maugĩte nĩ mekũrũmĩrĩra mwerekera wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC wa gũthamiria arutani mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Faud Ali augĩte atĩ nĩ megũkorwo makĩrũmĩrĩra mwerekera ũcio nĩguo mahote gũkinyũkia marĩ hamwe. Aheanĩte ũhoro ũyũ akĩaria mũciĩ-inĩ wa Mombasa hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutani aya anene kĩrĩa kĩingĩrire thikũ ya kerĩ. Ongereire matirĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa kũregana na ikinya rĩu kũngĩkinyanĩria mogarũrũku macio marongoreirie kũgacĩrithia rĩera rĩa ũruti wĩra kũrĩ arutani acio. I will not talk about SHA because there is a group that will come to talk about SHA. That SHA is under Teachers Service Commission, and tomorrow is the day for Teachers Service Commission. Whether the members will support or reject, we shall know the outcome tomorrow, because that is the day that we shall have that discussion, and not today. The KEPSHA stand will come out after a resolution tomorrow. Na uge wake ukite rĩrĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi monekanĩte kũregana na ikinya rĩu makiuga Marekũa maya gũkorwo makĩaga kwamũkĩra motungata makinyanĩru ma ũrigitani ta ũrĩa maramũkagĩra rungu rwa mũtaratara wa Minet. Sasa sisi tunaongelea kwa uchungu hii kuhamishwa kwa mwalimu kutoka kwa Minet kupelekwa SHA bila miundombinu yoyote kuwekwa. Kwa hiyo mimi namwambia rais, sisi sio eti tunapinga, kwa sababu kila kitu chenye kinapangwa huwa kinawekwa kwa meza, walimu wanajadiliana kupitia viongozi wao. So that is our big challenge, kwa sababu hatujui nini itafanyika kwetu, kama what about compensation, what about comprehensive cover, no one knows about it, our association does not know about it. Na ene manyũmba makĩria ma 30 gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ wa Nairobi nĩ marutĩirwo mũkana wa gũikio ngono thutha wa kwaga gũkinyanĩria watho wa kũhaka nyũmba ciao rangi werũ. Nyũmba 41 gatagatĩ ka nyũmba 158 iria ciahetwo marũa ma kwendwo ihake rangi na gũthingatithia mawatho motheru nocio ihingĩtie watho ũyũ. 38 gatagatĩ-inĩ gacio arĩ cio ihingĩtie mawatho macio kĩhinyio. Notithi ya kũhaka werũ nyũmba icio rangi yarutirwo mweri-inĩ mũthiru nĩ thirikari ya Governor Johnson Sakaja ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrick Njoroge aratarĩria. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi Susan Silatoi augĩte maabitha a kaunti nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima nyũmba iria itahingĩtie watho wa gũcihaka rangi werũ na arĩa matahingĩtie ũguo nĩ mekuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Athing'ĩrĩirie na kuga ĩno nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ nĩ wathingatithio na gũcokia riri mwerũ wa kaunti ya Nairobi. We had issued that notice quite some time back, and I think for the county it is really just an endeavor to make sure that Nairobians are safe, that each of the places that they go to, they find sanitary spaces, that they're able to operate in a place where they won't contract infections, and that's why this is being led by public health together with the built environment. Abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Tom Nyakaba augĩte mĩhang'o ĩno ĩgũtwarithio na mbere kaunti-inĩ guothe. Endekithĩtie ene nyũmba icio kũhaka rangi werũ na gũcimenyerera mbere ya makinya ma kĩwatho matacũkĩtio. Akiuga cikaro nyingĩ cithiũrũrũkĩirio nĩ ũgwati mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ. When buildings are not painted, we have infestation of rodents, cockroaches and even mosquitoes. When buildings are not painted, they are not stable buildings. They may cause further damage to many other people. Mũndũ ũmwe na ũrĩa nĩ mwene nyũmba nĩ aikĩtio ngono na etereire gũkinyio igoti-inĩ nĩguo kũhingũrĩrwo thitango. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio ya ũthii wa na mbere wa kũhaka rangi, macira 19 nĩ mathikĩrĩirio na mangĩ 28 nĩ marathuthurio. We have visited the railway station where Easy Coach is, and we have found that the notice which was given has not been respected, and for that reason we are arresting the managers from this facility. Number 2, we have crossed the sanitary facility here which is looking very bad. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Tugishua. No one a time if you not gone in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't mind just say so. Shua shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra. Juguna wa Wairimu na Karwimbo Mũkũrinũ tũgĩcũacũa. Love you. Kiambu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo Ceceni ya ũndũire witũ. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that veil. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master them remember Jah. That's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true. I don't just say so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karwimbo Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra. Juguna wa Wairimu na Karwimbo Mũkũrinũ tũgĩcũacũa. Love you. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold. Ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Nice na nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeke ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre oho mena mũcere wa pure pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa pure pishori nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro. Oi. Atiriri. Yes sir. Ngwenda gukuria atiriri. Njuria wathiomo. Rucini rwa umuthi. Yes. Nguruma itonga niki kiangĩa ndanaria? Ĩ rĩu niĩ rĩu niĩ rĩ. Nume itonga. Niki kĩangĩa ndanaria? Ndũrĩ warĩa hihi. Ĩ tondũ mũndũ ahana ta aragĩa kanyamũ gĩcagi-inĩ rĩ. Na itũra-inĩ rĩ. Aranyũrũrio na akanyararwo. Oh, watonga ũkamenwo. Wĩni. Ĩ okay. Rĩu andũ marenda njikare ndĩ mũthĩni nĩgetha tũhanane nao nĩgetha na no amenya andũ acio wa Ndaro na ndũkere mũndũ. Nĩ ndaigua waria kahora hau. Au ndũkere mũndũ. Andũ acio rĩ, yes, no maroka gũte kũhoywo ũteithio. Nĩkuo marehaga kandi cia harambee ĩĩ ciothe, na kũroka hau magwĩte mũgeni wa gĩtĩo. Ĩni. Ĩni wa makanitha. Ĩni. Yes, nĩwe mũgeni wa gĩtĩo. Ĩĩ mwana aingatwo thukuru. Ĩĩ magoka kũhoya bithi. Ũramũkora rũcinĩ ngĩti-inĩ. Ĩĩ nĩguo ũcokie mwana thuku. Ona mũndũ arwara ũtukũ rĩ, magoka nĩ ũndũ wa ngari. He karũgano waheire hĩndĩ ĩmwe. Yes. Atĩ mũndũ ũmwe athire akĩiya magũrũ ma ngari ene. Ĩĩ ũtukũ. Ũtukũ. Ĩĩ mothe. Ĩni. Nake nyina akĩrwara ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo aiyĩte magũrũ. Hĩndĩ ĩyo aiyĩte magũrũ. Ĩĩ. Wandĩrwo ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ. Ĩĩ rĩrĩa mathire kwa mũthuri magĩkora ndĩrĩ magũrũ rĩ. Tũraga ũmũ. Mũtumia nĩ gũkua arakua rĩ. Itũra mwanake agĩririo magũrũ rungu rwa rĩrĩ. Itũra tũraga ũmũndũ nĩkĩ? Nĩ kwaga ũgĩ wa mũikaranĩrie. Ndakwĩrire ũmwe wa maũndũ marĩa ma bata mũno mũtũrĩre-inĩ rĩ, nĩ kũmenya gũikarania na andũ. Na Paũlũ ngwĩre na nĩ ũtonga. Na nĩ ũtonga. You see, kũmenya gũikarania na andũ rĩ, nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene mũno. Jesu oigĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Mathayo 7:12, ĩkaga andũ arĩa angĩ ũrĩa nawe ũngĩenda gwĩkwo. Wekorwo nĩwe ũtongete itũũra-inĩ rĩ, ũngĩenda andũ magwĩke atĩa? You see, kĩu nĩkĩo gĩthimi kĩa maũndũ mothe. Ũgĩka mũndũ kaũndũ ũkeyũria atĩrĩ, ko nĩ no nyende gwĩkwo ũguo? Ĩĩ ũguo mũndũ agoka makanjia gũkwarĩrĩra tondũ nĩ ũratongire. Ĩĩ rĩu no ena ngari njerũ, twĩgeraga kũ nĩ to rĩkũnjaga bara ũkĩhĩtũka, ndũrĩkũnjaga bara ona wagĩa ngari njerũ, ũrĩmĩtigaga o hau. Ona ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo nĩ maranĩrĩra atĩrĩrĩ bara arohĩtia ahutie mũndũ tũcine ngari ĩyo. Ĩĩ nĩndakwĩrĩte kaũndũ kau hĩndĩ ĩngĩ. Ĩĩ nĩguo. Nĩ roho wa thĩna. Nĩ wega gũikara ũgĩcokagĩrĩra andũ. Tondũ mũini wa rwĩmbo aigĩte njĩraga o kaingĩ ma. Ĩĩ no nĩ ndeto njega cia muoyo. Ĩĩ ndeto njega cia muoyo. Ti maũndũ maya mangĩ. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio ũkĩrĩ wa magegania na andũ nĩ mekwendwo mehũge mũno ũhoro wa kũmenya. In fact ũndũ ũcio rĩ, ndũrĩ o thĩinĩ tu wa itũũra, ona bamĩrĩ-inĩ rĩ, mwanake ũrĩa wagĩa kanyamũ rĩ, ĩ kana mũirĩtu wa ũrĩa wahikire gwa gĩtonga, hĩ megũkĩmwamũka. Nĩ tũraikarĩte na mũkurima ĩ kũrĩa wa kũrĩa mũrũngarũ ĩ, na ndeto icio nĩ tũradiscussire at length. At length. No na rĩu nĩ ngugĩte atĩ deep. Ĩĩ nĩ depth. Nĩ ũriku. Nĩ ũriku. Ĩĩ nĩ ũriku. Ti ũkanona. Na aranjĩra atĩrĩrĩ, kĩgoci wa Waimĩri rĩ, nĩ erĩga gũkorwo na maũndũ ta macio. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ nĩ aroneka mũno na akoneka TV-inĩ. Andũ nĩ akĩgĩire ngumo. Na nĩ agĩire ngumo rĩ. Nĩ agĩire ngumo. Atĩ he mũtumia wĩtagwo Wanjĩra. Aroririe atĩrĩrĩ, ũyũ atumire nakũ? Rĩu kĩmeri kĩgoci. Ĩĩ kĩgoci. Wanjĩra aroririe ũyũ atumire nakũ? Ndĩ na nja yake. Oimire kwa Ngai. Ithuothe rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ Ngai atoĩ. Ithuothe andũ othe wonaga thĩ ũkamenya Ngai nĩoĩ ũyũ e gũkũ na nĩoĩ gĩtũmi gĩake. Rĩu rĩ, yes, reke twĩke atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndakũhe mbũthĩ rĩ, tũtigane nawe rũciũ nĩ ũkahe mbũthĩ. No reke ngwĩre, mũthuri wĩ harĩa Kuru Rivers, harĩa Naikuru wĩtagwo Wanjaũ rĩ, tondũ nĩ akenagio mũno nĩ tabarĩra ĩno itũ nawe rĩ, reke ageithĩke. Nake na kaguka e Naivasha. Ah, good. Onake ageithĩke. Tindai wega. Thank you. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Nĩguo maigire ũcio ti ũndũ nĩndĩmoeire wa njathi na igũrũ nĩoere nĩndĩmoeire wa njathi na igũrũ nĩoere Joseph wa Auto Empire Kiambu Road nĩndĩragĩra Volvo. Nyumaga gwakwa ngathiĩ wĩra ũtarĩ angĩ kamũĩri nĩguo wĩra wakwa ngaũhĩmbĩria tondũ cia hĩndĩ ĩyo ikĩrana nĩndĩ gĩtũcigo nditũngũra ĩno yakwa ĩkainama gĩtũcigo nditũngũra ĩno yakwa ĩkainama. Ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa nĩ twana twa njĩra nĩ tũramici dadi twenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire nĩ kwanyitanire Inooro's finest DJ McGeorge Msaperi. Kacoco mwatũkĩria kĩndũ ndi ũiguaga atĩa we ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte ĩ ciaku ikĩrĩa thĩna ndũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire nĩ kwanyitanire guothe. Ndũmicaga ithako twathakaga nawe ona ũkũnogete switi ũkanogoka itwĩ na twana twitũ na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire na kuma we wathiĩ niĩ ndũire ũgathirange tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire nĩ kwanyitanire guothe. DJ Mark George in the mix. Gwĩciragia ngono hano caitani nginya ngerira kũmenyana nawe twaciarire narĩo pindiganĩria nderage ciana citũ ndĩrĩ nyiki nderage ciana citũ ndĩrĩ nyiki ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo memore cia ruo nĩcio ndigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana. Karĩa gakũrũ kanjũragia wĩkũ kaigua ciana iria ingĩ igĩtana baba ndaririkana wandigire na nda ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo memore cia ruo nĩcio ndigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩkĩtie ona marĩkĩtio tũkenyita thĩa maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩkĩtie ona marĩkĩtio tũkenyita thĩa Tamenya nĩguo iyũkia tũtũ twakwa mũgĩ nĩ mũtare ti maringithie Tamenya nĩguo iyũkia tũtũ twakwa mũgĩ nĩ mũtare ti maringithie na mau no matemo rũcicio na mau no matemo rũcicio maũndũ ti maringithie mũrindũko maũndũ ti maringithie mũrindũko. DJ Mark George in the mix. Wangũi nĩ ngwendete Wangũi mbaru ciakwa Gathũra rĩa twarĩ ndũgũ Wangũi Wangũi keno ciakwa Ngoro yakwa Wangũi ĩrahũra maita 21 Wangũi ĩgĩcoraga mahũa. Ngwĩkĩre gĩcui nawe ũcoke ũnjĩkĩre nĩguo rĩrĩa ũgate gĩaku Wangũi niĩ menye nĩ wandiga igacira mũingĩ Wangũi mwendwa ta watho nĩ ũgĩkua Wangũi Wangũi nge twendane. Eh bwana etagwo DJ Mark George Amusapiri athini wa kindu gigwitwo mix ingenda kuigua guku ni ceceni hakuhi nawe turaigua wega muno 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 Mona, mona. Ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro gatagati ga kundu kungi kuingi Wangũi kuria ungikorwo ugithikiriria mathaa-ini maya ma hwaini indi watithia kwa Inoro wauga kuu nikuo kusema Wanyu. Na ithuĩ twakwĩra Santa Ikaino. hapo vipi hapo sete wageithio nĩ njamba ĩtagwo Mwathi. Ngeithi cia hiki mundu Ndege cia Mwathi. Ai. Ngeithi cia mundu rume nĩ ibatiĩ kwambatana. Kwambatana. Kĩndũ kĩngĩ rũmarumo. Wathi hapana. Ageithio nĩ rĩrĩ nĩ Steve Gush. Steve Gush. Eh bwana. Anasema kusalimu. Pokea. Ona nĩ mũthuri ũcio. Ndikwenda. Ngeithia cia hiki. Ageithio nĩ Esther Du. Ya, Esther Du, asante. Amesema kusalimu. Arauga ũgeithĩke mũno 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 mũno. Ũcoke ũgeithie baba wao wĩtagwo Irũngũ. Nĩageithĩke baba wao. Salimu. Ageithĩka nĩ tondũ gũkorwo nĩ baba wa Esther Du. Wa Esther. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Ngigĩ wakwa John Martin. Ngũciamũkĩra ngenete. Wa kuma irĩma-inĩ ciĩtagwo cia Nyandundo. Atĩ atĩa. Ĩ bwana. Lila ni bachane kugeithĩtie. Ndamũgeithia Zima. Zima pale Zima Zima. bana. Anapila nani huyu mwingine Recho Jenga. Ĩ bwana. Akiwa Baghdad. Akiwa Baghdad. Araugĩte nĩ aroka itũra rĩrĩ. Rĩrĩ ritũ. Ĩĩ. Mũndũ e kwĩ mabũrũri ũrĩ ũrĩ kũu rĩ no ũrie atĩrĩrĩ, how is everything back there? Nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ thutha wa kũu we ũrĩ. Right? I know. How is everything back at home? Ndona ngira kũmũria tondũ ome mbere Iraki. Agĩtũria back at ti home. mbere njĩra Iraki. Tondũ kĩmũrie how are you in front there? Ũmenye nĩguo wangu. Mũndũ wĩ UK rĩ no akũrie how is everything back at home. Mũndũ wĩ America no akũrie. Mũndũ wĩ Denmark no akũrie. Tanzania. Tanzania ndũngiuga back at home. Back gani? Hapa tu unakuja na Rosa. Hapa hapa kwa Rosa hapa. Kuja na Rosa hapa. Bwana. Eni hau ndamũgeithia. Good one. Mũndũ gwĩtwo Rachel. Njega. Na ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjihia wa Gakio. Nimezipokea. Vita Mwaura, Alan Murato, Mithamo wa Dudu, Francis Mungai ũcio nĩ mwarimũ Mungai. Anjĩra ngũgeithie mũno. Na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũndĩvi. Mũndĩvi, thank you. Wageithio nĩ Wanyũtũ Wanyũtũ. Asante. Auga ngũgeithie mũno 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 mũno. Thank you. Kuma kwĩ gwĩtagwo Gaisha Njiru. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Magi Macharia. Anjĩra ngũgeithie ma. Na wacoka ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Caro Love Girl. Na Kamau wa Mwangi na Julia Duati. Wote wanasema nikusalimie. Eja mbere ita Mau Mau san. The true son of Mau Mau. Aja nikusalimu. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Fantastic Njogu. Na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Kihingo Mattresses. Asante. Asema salams. Nazipokea. Bwana. Sasa. Sasa. Zipokee basi. Amukira cia mũndũ gwĩtwo Kingati Stefano. Ndamũgeithia. Kũrĩa ngora kuo. Ndakĩrĩ kuo. Makĩrĩra mũndũ gwĩtwo Onesmus. Lakini tamaka hakuĩ tũkue. Tuongelea kuo twina Kingati. Mwalimu. Mwalimu Kive. Kwenda kutumaliza. Mwalimu. Retired. Ana ndambu. Ngiarengire. Ule mulatina tutikanyu lengi. Mama mama. Yulage kiaga. Ndĩranegenaga. Ndakahutia mũratina. Ndikahutia. Nĩkĩ? Na ndahutia ĩ tutikainũka keingati. Mundu arethiaga make. Marĩ kũnyua mũratina handũ rungu wa mũkorobia. Twanyua twanyua ĩ. Twakunda twakunda. Kanyotu ĩ. Ũmburuĩtwo nũ? Kanyotu. Kanyotu alikuwa amehanda mulatina akatuitia tukunywe. Twanywa twanywa nitulete. Tirarite. Gatirabura tutiambe turie mundu. Munya mundu guturaga. Nitunyu. Turumarume turumarume. Nitwambe tunyu nitukuria baadaye. Kwatuka kingatini aragurite nduthi. Twale situkaamua twenda nyumbani. Saa hiyo nduthi naenda kombokombo. Tumelewa. Kanyotu we nyatwete mailete. Marajuete mailete magatigia mailete. Lona tukue. Riu we nduthi ina kingati. Akatati ekela mulati na mailete. Aiba ni otuko. Niba ni otuko. Na twele leo. Marereka. Kombo kombo. Tulasamania na mwalimu. Tukakutana na yeye na ngali yake. Mwalimu Kibe. Mwalimu Kibe. Na ngali yake ni usiku inakuwa na macho moja. Nasema ni Ona leo. Naita leo. Ni mwene leo. Mwalimu Kibe. Andangithondeka. Naigua banu. Kigati. No atwarithia andu thi. Na nĩ ũtukũ. Nduthi ĩna ritho rĩmwe. Ngari. Ngari ĩna ritho rĩmwe. Kĩngati areciria atĩrĩrĩ ĩno yũkĩte nĩ nduthi ĩngĩ. Itawa rĩrĩa ihoru nĩ rĩa mwena wa bara. Twauthanire Hendon. Hendon collision. Hĩte itawa rĩa mwena wa bara. En. Rĩu rĩrĩa rĩrona nĩ rĩa mwena wa mahuti. Aracia nĩ nduthi ĩngĩ overtakeane. Tulipigana Hendon. Nilijipata kwa kiti ya mbele ya ndereva. Nyingĩrĩire ndica-inĩ. Kunyutwo. Tuokela kingati andu anjire pole. Aranjuririe mulatina ni maitika. Omenye niguo wangu tutikwihita tondu mwihitwa munene wi nyoni wangu ivumilia. Ta thimbo ya mundu tukila kwile tulia leo. Andũ erwo pole. Mulatina maitĩka. Mwaroririo mũrigo wana atĩa? Wangũi nĩngwendete. Wangũi mbaru ciakwa. Ngathũra rĩa twarĩ ndũgũ Wangũi. Wangũi keno ciakwa. Ngoro yakwa Wangũi ĩrahũra maita 21 Wangũi. Ĩgĩcoraga mahũa. Arata nĩndacoka thutha wa mĩaka mĩingĩ tũraga njũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ ũtaroneka nĩkĩo nũu kĩna andũ ona wĩna ndũngĩka nĩwetherwo kĩrĩi kĩnũu kĩu kĩanyu nĩkĩo mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwaĩ-inĩ nĩ kai wiki ũrĩ kĩrĩa ngarĩa December no Jehova kamenya kĩrĩa Ngarĩa mwaka ũngĩ no kaiwiki ũĩ manyenjagĩra irayu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia. Rĩrĩa ũrathiĩra mũndũ atĩ ũmweithie thĩna ũmenyage Jehova ndarĩ maitho mecongo twaiyo kũrĩa nyeki na Nebukadineza twaiyo tuĩke kĩũgũ kana ũrĩa angĩenda. Matwaraga borithi nĩguo amũnyararithie ũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irie thĩna ũkĩndwara rũmande ciana ciakwa irie thĩna ũkĩakanĩrĩra Ngai akĩrega naniĩ manyenjagĩra irayu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia. Maina two bros ngeithĩrie Sakika Naivasha. Rĩu ndorete ngona ũrĩa ingĩka thũ ciakwa nĩgetha magĩkene no ndĩoire ndĩite kana nyue marathioni nĩgetha magĩkene ndacoka ndatarania ngaririkana andũ akwa. Kĩno kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwaĩ-inĩ no kaiwiki ũĩ kĩrĩa ngarĩa Dicemba no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no kaiwiki ũĩ manyenjagĩra irayu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia. Wambui wa nyoni Joyce wa mama itamokwa wa rwĩmbo rũrũ ũhanyũkie wĩ wa itherero kĩa Mũrang'a one kwendia tũmenyere ta igana igana no wamũne mwĩra ndamũnengera abũrĩ ndũkamake na igana tene ngũthiĩ hathara tondũ ona rwĩmbo rũrũ nĩwe rũrongoreirie bata wakwa nĩ ndũmĩrĩrie mũkinyĩre aiguoro igana rĩtingĩndarĩria mwĩre atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai nĩ niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota. DJ Mark George in the mix. Toni karĩmi kairĩtu kandaki mwana nyendie higo kũgũrĩre nduthio kuagwo nĩ njaki tigae kũthia nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokĩrio ndakwaga toniga ng'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. Gũkwĩra nĩngwenda nĩguo ti kũiganu hendiru ndĩnayo ta reke ĩane ũtware Mombatha werũhe ta magi nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokĩrio ndakwaga toniga ng'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Philip Wari Limits. Thank you daddy nĩ kũnyitĩra kamwana gaka. Toni karĩmi wendo kĩgũragwo ndakoma mũirũrĩ ngũreta nĩ ikũmi kũheage o kamwe mũthenya na ũtukũ nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Harĩa ngũigĩte yani ndingĩkweheria njige ũngĩ kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ wone wanyingĩrire ta nguo no kĩnibiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Kĩrĩa gĩgĩakwa ndari njigĩra ndũkanahe ũngĩ kĩrĩa gĩgĩakua ni nĩndehĩta ndingĩhe ũngĩ ngũhoyagĩra Ngai ndũkahenio nĩ caitani ngogoyo ya wendo wakwa ndĩkanaiyĩrwo kũngĩ Ngogoyo ya wendo waku ndũkanaiyĩrwo nĩ ũngĩ. Indo cia thĩ nĩ cia thĩ na itikoima kuo, no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo. Mbeca ti thamaki tũkire gũtega, nĩtũkainũkĩria raika matu-inĩ. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Kamau Kumo, ũrĩa kũrĩa North Carolina, USA. Rĩu 11 ya hwainĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 45 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe thĩinĩ wa ndagĩka ici 45. Na wone ngĩhoya ũiganĩre, na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka, tũtingĩigana no. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 45 twambe tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya gwa kunywa airtime na Pepsi. Pepsi. Bwana. Nĩ tondũ kambuni ya SBC ĩrĩa kwendagĩria soda ta ya Pepsi, ĩrĩa kwendagĩria soda ĩngĩ ĩtagwo Mirinda, ĩrĩa kwendagĩria 7 Up, ĩrĩa kwendagĩria Mountain Dew, na ningĩ no ĩkwendagĩria Sting Energy Drink. Nĩ ĩrakwĩra atĩ rĩu nĩ kũrĩ na kĩhĩtahĩtano kĩnene ma kĩretwo kunywa airtime na Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi nĩ kuga atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa wakenera soda yaku ya Pepsi, rĩrĩa wakenerera Mountain Dew, rĩrĩa wakenerera 7 Up, ona kana energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting, iria ciĩna ngunĩko ĩrĩa iria ciĩna rangi wa golden, iria tuga atĩ golden crown ĩna rangi wa thahabu ngunĩko ĩyo, ũkamenya wega atĩ thĩinĩ wa ngunĩko ĩyo na hau thĩinĩ hena kodi ĩna ndemwa ithathatũ. Ndemwa icio ithathatũ cigũkuĩire kĩheo kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo airtime, kana igagũkuĩra data, ona kana igakorwo igũkuĩire kĩheo gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca baribari. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, hĩndĩ yothe wathĩgĩrĩria gũkenera soda yaku ya Mirinda, ya 7 Up, ya Mountain Dew, ya kana energy drink ya Sting, ona kana soda ya Pepsi, nĩ wega ũgaikia ritho, nĩ tondũ na hau thĩinĩ wa ngunĩko hena kodi ĩna ndemwa ithathatũ iria ũrahihinya thimũ-inĩ yaku star 459 star 3 hash, star 459 star 3 hash. Wona warĩkia kũhihinya ũguo thĩinĩ wa thimũ yaku, nĩ ũgũcokerio na prompt ĩrabatara ũkorwo ũgĩkĩra kodi ĩyo ũtarĩ kĩndũ ona kĩ ũrarĩhio. Ũgũcokerio ndũmĩrĩri yaku na kĩndũ gĩgwĩtwo dashboard, harĩa ũkwandĩka namba ĩrĩa ĩ thĩiniĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngunĩko. Wamĩandĩka ũtũme, ũgũcokerio na ndũmĩrĩri ya gũkwĩra atĩ nĩ ũrĩkĩtie kũhotana kĩndũ gĩgwĩtwo airtime, data, kana mbeca baribari. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa mũtaratara mwega ma wa kunywa airtime na Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi. Arĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, nĩ wega tũgĩkuongerere tũgĩkwĩre atĩ gũtirĩ na marĩhio na mamwe mahithanie, gũtirĩ na marĩhio na mamwe mahithanie. Na ningĩ to ũguo wika, tũkuongerere tũkwĩre atĩ mũthako ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 258 na terms and conditions apply. Na ona ningĩ makĩria, tũgũtarĩrie tũkwĩre atĩ ukikunywa airtime uikunywe na Pepsi. Rĩu twĩna ndagĩka 12 itigarĩte mbere ya thinacara hwainĩ gũkũ nakuo ũrathikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 12 Aviusa Sama arakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters, ona nginya telenovela na rũthiomi rũrĩa wendete. Viusasa marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters, ona telenovela na rũthiomi rũrĩa we wendete. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũhĩtũkĩra Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 ma kwĩhotanĩrwo, na ningĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Wĩyandĩkithio rĩu thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Jipange na Viusasa kũhĩtũkĩra paybill number ya 724177. Wĩyandĩkithio rĩu kũhĩtũkĩra paybill number ya 724177, namba yaku ya thimũ mĩkĩre arĩyo account number, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 iria irakũhe mweke wa gũkorwo na pointi 60 wĩrorere content icio ndakũhutĩria nĩ ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ cia mathekania, blockbusters na telenovela. Ũcoke weterere ũhotani, wĩyandĩkithie maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota, wamũkĩre ũhotani kuma kwa Jipange na Viusasa. Paybill number 724177, 4177. Ajipange na Viusasa airugamĩrĩirwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo BCLB kũhĩtũkĩra license number 0000276. Ano ningĩ twatua gũgũtarĩria wegega tũrakwĩra atĩ jipange na Viusasa. Na Viusasa. Nĩguo kũhũrana na ũme, thrips, tũgunyũ na tũtambi tũrĩa tũgũmagĩra mĩmera ta waru, nyanya, mboco, gĩtũngũrũ, kabici, hoho na matunda, kambuni ya Green Life nĩ makũreheire Billionaire 500 WP. Billionaire 500 WP ĩna ũhoti wa kũnina tũtambi tũtũ kaimana na gũtigĩrĩra atĩ mũmera waku nĩ wakũhe maciaro marĩa we ta mũrĩmi wĩrĩgĩrĩire. Billionaire ĩthimagwo na gĩthimi kĩa 2.5 grams harĩ rita 20 cia maĩ hamwe na mililita 3 cia Integra ĩrĩa nĩyo stika ya kũnyitĩrĩra ndawa ĩno. Billionaire 500 WP ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet iria ciĩ hakuhĩ nawe na ithimi cia kuma ngiramu 25 nginyagia kiro 1. Green Life, your growth, our growth. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu, twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi, ndakuona ndamenya atĩrĩrĩ, waya ũkorwo nĩ watumwo rĩgu nĩ mwarĩ wa Macharia. Mwarĩ wa Macharia ndarumĩte rĩgu waku tondũ ingĩũtigire harĩa he George nĩguo George Mũnyakaiaba ingĩaũtiga ha au na rĩu ũngĩkorwo ũndũ waiga ũguo rĩ, nĩ ndamwĩrĩte tũgwacĩ tũtũ twekĩra rĩ na kĩanda gĩaku kĩniare maĩ rĩ, kĩrĩa kĩa ndũma rĩ, ũcoke ũthondeke irigũ rĩega rĩ, indo icio nĩ ikwenda ikonana na mũthuri ũgwĩtwo Benjamin. Nĩguo koguo wakunya rĩrĩa airĩtie kĩmira. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Mũthoni nĩ ekũiria kĩmira. Nĩ ekũmenya ĩ mwarĩ wa Ngũnji, tondũ Laikipia kuo nĩ gũgĩkũraga mbembe. Nĩ ekwĩrwo nĩ Cirũ wa Goco. Kũiria kĩmira nĩ kuga atĩa? Ndakwĩra ĩnjoraga toĩ Gĩkũyũ. Ũka rĩu rĩ, tũratigĩrĩire ũhoro wa Nyakĩnyua ngũrũ ĩ ũrĩa ĩthiĩte ĩ, na tũrarana atĩrĩrĩ, na nĩ wega gũtaũkagwo atĩ gũtiarĩ mĩaka twataraga, ona mũndũ augaga ndaciarirwo rĩ na kwarĩ mbura kwarĩ riũa, ng'aragu ya kĩmotho, rũĩ rũkiuna, tũrĩ andũ a kĩmera. Ona mathaa maya rĩ, tũtiarĩ mathaa, gũtiarĩ mathaa to mataragwo na ũrĩa kũhana, ũrĩa gũikaire, igĩkĩrwo nyeni. Ona mĩeri rĩ, nĩ hĩndĩ tũrenda gwĩciria gũtwarana na mũthũngũ, tũtiarĩ. Rĩu rĩ, he kiugo wĩrĩgĩte kuga ĩ, ndĩrorio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge atĩrĩrĩ, nĩ tũrahĩngĩca andũ ethĩ, tondũ he hĩndĩ ũratarire tũkĩaria ũhoro wa Karegeire ngũrũ rĩ, ũragweta ũhoro wa kũng'othwo. Kũng'othaka. Kũng'othaka. Rĩu kũng'othaka nĩ kũmahuĩra karumbeta. Nĩ kamonde ũrakwĩrire? Nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu kũng'othaka rĩ, atumia nĩ makinyagĩrĩra hĩndĩ magakorwo me maũndũ maramakora matarĩ mega. Agwo arĩa matongoragia maũndũ maitũ rĩ, magakĩhũra mbũgũ. Maringithia mbũgũ rĩ, ikaiga kwĩna ikuũ cia ciana nini, ngomi nĩ ndakaru, he igongona rĩkũbatara gwĩkwo. Athuri rĩ, mataneka igongona rĩu rĩ, nĩ nginya akamambe matherio. Rĩu nĩyo yetagwo ng'otho yaka. Rĩu ngoima rĩ, yaimaga kwa mũthuri wa mũkũrũ biũ. Ona ti matathi. Aca. Athuri aya nĩ matura nguru. Tondũ tene ndũrũme rĩ, na thenge itiagũragwo atĩ thoko. Aca. Mũthuri acio nĩo makoragwo macigĩte gĩcegũ. Ĩyo yahakũrwo ĩkaigwo kĩ? Gĩcegũ. We nĩ ũkamĩkũra na ngoima. Kana ũmĩkũre na mbũri igĩrĩ. Rĩu maũndũ maya atumia nĩ maharagĩrĩrio. Makaĩrwo ndukũ 3 kana 5 rĩ, matigakorwo magĩkunyia mbakĩ. Nĩgetha makorwo marĩ atheru. Ngoima yagĩthĩnjwo tondũ kwakwo hĩndĩ ya mweri rĩ, nĩ mekũhakwo Mahakwo maguta macoke mekĩrwo ngwaro. Ngwaro nĩ karũa kanini gaceke, o mũndũ ekĩrwo guoko, tondũ twana rĩngĩ marohoka tũgakua, kana o magĩohoka magĩciara makĩohoka magakua, kana rĩngĩ makanyitwo no kamũrimũ kanini kana ũngĩ arathire na rũĩ, ũngĩ nĩ ararĩirwo nĩ nyamũ, kana ona ũngĩ aragũrirwo nĩ kĩng'ang'i agĩtaha maĩ, nĩguo, kana aragwĩrwo nĩ mũtĩ, kana nyũmba ĩragwa ĩromomoka kwĩna mbura. Maũndũ maya mothe matũmaga gĩkũ gacũngĩrĩra gũtheria na gũthambia, nĩguo, na njĩra ya kũhorohia. Rĩu athuri macokaga kũruta igongona rĩtĩkĩrĩku rĩa ngoi magĩcerũ hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ rĩa atumia rĩa ng'otho, na mang'othagwo nĩ mũthuri, tondũ noyo ũkũmang'otha na acoke amatherie na amathiũrũre, nĩgetha mũgĩkorwo kũrahĩtũkĩire mũrogi itũra rĩu, kana gwĩ ihinda manyua maĩ maikũrũka marongorie ũru. Nĩkũkĩrĩ na maũndũ maingĩ Benjamin. Maĩ maya maikũrũkaga nĩ matheragio, nĩ metagio rĩngĩ nĩ maikarirwo nĩ arogi na kũu, magoka kũruiruka fulani na kũu ciĩna ũru na rũrĩrĩ. Rĩu maĩ macio manyua atumia na ciana rĩ, marekambĩrĩria ĩ tondũ angĩ maima mahu na angĩ nĩ marohokete twana ira. Iũndũ icio nĩ ciarongoragia itherio. Ng'otho nĩ njarie, no tondũ haha hakĩrwo kahinda kanini mamũkĩre kau. Ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe twĩ nake studio cia Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩrorũma nyambo, kĩrotherema, kĩrogwata ira. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria, o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me, and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inooro FM, ceceni yakwe. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Wanjĩrire atĩ kanani nĩ wakinya ũyĩ, wĩna kamũtĩ ta kamũco kũrekeria-inĩ itune agĩanjĩra kaĩ gateririe maĩ aĩ makĩatũria kwamĩte werũ ĩwũi gũtarĩ maĩ makũnyua na gĩa kũrĩa. DJ Mark George in the mix. Ndũgĩtũkia mũkawa roti ũyĩ, na ndũrĩ hĩndĩ ũkeũgũra ndũgatuĩke ihiga rĩa cumbĩ ta kaĩ. Ngĩkwĩra kaba thayũ andũ otonga, njĩra wathiĩ gĩthima-inĩ ũi, gĩtherũkaga mbeca na thayũ mũingĩ. Avec le patron Louis en médecine. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Tukigua mwaga ũcio wothe tũraugĩrĩria wegega na kĩndũ gĩgwĩtwo kunywa airtime na Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi, mwaga mũnene ma wa gũkenera kĩndũ gĩgwĩtwo soda cia Pepsi iria ciumĩte kambuni-inĩ ya SBC Kenya. Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew, ona ningĩ energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting, ciothe tũracikenerera tũgĩkenagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo iheo cia airtime cia mbeca baribari, ona ningĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo data. Toguo wika nĩ wega ngĩkwĩre atĩ gũtirĩ soda ona ĩmwe ĩna ngunĩko iria ciĩtagwo Golden Crown ĩtarĩ na kĩheo gĩaku kĩa mbeca, ĩtarĩ na kĩheo gĩaku kĩa airtime, kana hihi kĩheo gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo data. Wona wakunura soda yaku ĩyo ĩna ngunĩko icio cia rangi golden kana rangi wa thahabu, wona wamĩikia ũguo ritho na hau thĩiniĩ nĩ ũkuona ĩna kodi ĩna ndemo ithathatũ. Ndemo icio ithathatũ nĩcio ũrabatara na gũciredeem nĩguo cituĩke airtime kana cituĩke mbeca baribari ona kana ituĩke kĩndũ gĩgwĩtwo data. Ũrahihinya star 459 star 3 hash, star 459 star 3 hash, star 459 star 3 hash. Wona weka ũguo nĩ gũcokerio na dashboard harĩa ũrandĩka kodi ĩyo ya ndemo ithathatũ, ũgacoka ũgatũma, ũgatũmĩrwo ndũmĩrĩri ya gũkwĩra nĩ wahotana airtime kana wahotana mbeca kana ona hihi wahotana kĩndũ gĩgwĩtwo data. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa mũtaratara mwega na wĩna riri mũnene ma wa kunyua airtime na Pepsi. Na Pepsi. Na nĩ wega ũmenye atĩ mũthako ũcio ũrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 258. No gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ mũhotani thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩna riri agĩa kunyua airtime na Pepsi. Kunyua airtime na Pepsi. Rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ tũngomba kũigua matemo ma mohoro. Wona twacokereria tũcokererie na gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Na niĩ njĩtagwo DJ Mac George. Nani mwingine wewe? Na niĩ ngetwo Jomo wa Nyathira. Thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgeni mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Ahũri biacara matũũra-inĩ ma Ntulele na Suswa kaunti-inĩ ya Narok nĩ morĩtie thirikari ĩmetĩkĩrie kũingĩra thoko-inĩ njerũ ĩrĩa yahingũrirwo mweri-inĩ wa ĩtano. Thoko ĩno yahingũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩgetha matige gũthĩnĩkaga makĩendia indo ciao, ĩndĩ nginyagia rĩu matirĩ metĩkĩrio kũingĩra. Rĩu maugĩte matitaũkĩtwo nĩ gĩtũmi gĩa thirikari ya kaunti ya Narok gũthiĩ na mbere kũmahingĩrĩria nja ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua aratarĩria. Ahũri biacara kuma taũni ya Ntulele na taũni ya Suswa kaunti-inĩ ya Narok nĩ maugĩte nĩ marigĩtwo gĩtũmi kĩao kwaga gwĩtĩkĩrio kũrutĩra wĩra thoko ici njerũ iria ciahingũrirwo nĩ mũgathe wa bũrũri William Ruto mweri wa ĩtano mwaka ũyũ. Kuma thoko ĩno yahingũrwo tirĩ twoka tũkerwo atĩ mũkaingĩra mũthenya o mũna, twokire tũkĩrwo nĩ yahingũrwo no tũtirĩ twaingĩra, ũgacoka ũgakorerera kwĩna twĩna tũmacharĩnji tũgeragĩra. No twende kũũria county government nĩkĩ gĩtũmaga thoko ĩno ya gũkũ gwitũ Ndurĩrĩ yage kũhingũrwo ũndũ tũkũrutĩra wĩra, na nĩ yahingũrirwo nĩ president nĩ twenderie thoko ĩno. John Kamau na Mwangi Njoroge makiuga nĩ makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ makĩenderia mĩkĩra-inĩ ya barabara. Tũrara rũkũngũ-inĩ, mbura nĩ ĩratuĩka atĩ nĩ tũgiaga rĩmwe, koguo nĩ tũragia nĩkĩ gĩtũmi ko nĩ yahingũrirwo na tũtirĩ twoka tũkerwo mũkaingĩra mũthenya mũna. Tũtige gũthũkagia indo gũkũ thoko, mara mbura, mara rũkũngũ, mara rũhuho, mara tũragia na ngari barabara-inĩ. Rĩu no twende tũrekererio tũingĩre tondũ tũtiũĩ gĩtũmi nĩkĩ, na thoko ĩno kuma hĩndĩ yahingũrirwo nĩ kĩndũ mĩeri ĩtano. Susan Leneia akiuga ona andũ aingĩ marĩ ũtongoria-inĩ nĩo mendaga kwĩyoera thoko ĩno, ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega. Wakati kwanza alisema sa wakati alisema wamama waingie saa 9 ya usiku, wewe uko na wanawake watano, huyu ako na wanawake watatu, mimi niko na familia karibu 10, nanunua kifuli 10 au nanunua 5, Karungo nanunua 3, nakuja kufungia watu wao manini mwingine namna hiyo. Sasa watu 200 au watu 100 ndio wanaingia, wafaya wanaingia hapo ndani. Ngiripotera muciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Na kuo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũthomithia ahũri biacara anini ũrĩa mangĩtwarithia na mbere wonjoria ũgũkorwo na ũguni kũrĩ o na mahote gwĩtwarithia na mbere. Na hĩndĩ ya gĩikaro mwena wa Tarbo oho no mathomithĩtio ũrĩa mangĩgwatĩra ngombo cia kũmahũra njeki. Ici nacio tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Salome Mũrugi. Makĩaria mũcemanio-inĩ na ahũri biacara kaunti-inĩ nini ya Turbo gũkũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ Tabitha Gicheru wa rũhonge rũrĩa rũtangĩkagĩra ahũri biacara anini oro hamwe na Nduta Ndirango wa gĩkundi kĩa SNV maugĩte atĩ nĩ marathiĩ na mbere gũthomithia ahũri biacara ũrĩa ningĩ mangĩhota kwamũkĩra ngombo cia kũmateithĩrĩria kuoerera biacara ciao mĩhang'o ĩrĩa marauga nĩ gũtwarithio icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ideally educating or rather disseminating information specifically on policies that are affecting them. You realize we have quite a number of large population in Uasin Gishu, specifically for businesses that are small businesses that are not able to thrive. And one of the things or the challenges that they are facing is a business environment, and therefore we are closely working with the county government to actually help them draft policies. We realize that the government has so many policies, but the policies do not be coming down to the beneficiaries. And today we are here so that we can be able to unwind on that policy to ensure that the beneficiaries understand where the shoe is hurting and where they are benefiting. Mwena-inĩ wao nao ahũri biacara arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo macio arĩa nĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ maugĩte atĩ nĩ merĩgĩrĩire mathomo maya marĩkia kwamũkĩra nĩ makũmateithĩrĩria kuoerera biacara ciao. Tũrutaga mawĩra maitũ tũtangĩhota kuona rũni kuma mabengi-inĩ, koguo tũkiuma haha ũguo nĩ tũgũkorwo tũteithĩkĩte ũrĩa tũngĩhota kũ access marũni kuma mabengi-inĩ ona kuma kũrĩ organization iria citeithagia andũ mbeca. Maũndũ ma license onamo no challenge kana no matũthumbũraga tondũ ta rĩu wambĩrĩria kabiacara ona ũtambĩrĩirie kana ũtambĩrĩirie kuona baida ũgakorwo nĩ kanjũ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Na athuri a kĩama kĩa ma kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu marathingata makanitha gũtigĩra irua rĩa tũhĩ kũrĩ athuri aheani kĩrĩra marĩtie rĩrĩ mambĩkĩte irua makiuga muoroto nĩ gũtigĩrĩra mwana wa kahĩĩ nĩ ehanda na kũgĩa na mwerekera mũrũmu mũtũrĩre-inĩ. Makĩaria marĩ itiri-inĩ rĩa thukuru wa Upper Hill Comprehensive mwena wa Kĩamba ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratũtirihĩra na ici. Kanitha rĩu nĩ thingatĩtwo gũtigĩrĩra ndundu ya athuri a kĩama kĩa ma ũigĩrĩrĩki wa kũruithia mwana wa kahĩĩ rĩrĩ makanitha matiganĩte monekaĩte kũiyũkia irua. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ndundu ya athuri a kĩama kĩa ma kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya icera rĩao kĩganda-inĩ kĩa thukuru wa Upper Hill Comprehensive mwena wa Kĩamba. Shamte Munyua nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ma Kiambu. Tũrera andũ arĩa angĩ ona arĩa maruithagia kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa kwenda kũiguithania na wendo wa Ngai, mateke matũhunjĩrie na tũhunjie mahunjĩrie ciana ici na ithuĩ magatũne tũkamaruithia na tukamahe kĩrĩra tondũ maya maũndũ nĩ maratwarana merĩ. Kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩa tũgakinya kwa Ngai. Koguo tũngĩrekanĩra mũndũ ũrekere mwena ũyũ nake ũrĩa ũngĩ arekere mwena ũyũ, bata nĩ tũkinyie kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkinyio. Patron wa kĩama kĩa ma Captain Kong'o wa Muigai agĩtheria nganja iria cikoretwo kuo cia ũrĩa rika rĩa mwaka ũyũ rĩgwĩtwo. Tĩte ũmũthĩ gũkũ Kĩamba kwanĩrĩra atĩ irua rĩa ihĩĩ citũ nĩ rĩambĩrĩirie. Twambĩrĩirie kũruithia Friday kũrĩa Gatũndũ North na ira tũraruithia gũkũ Kĩamba na Kiambu na Juja, na irua rĩrĩ nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Na irua rĩa mwaka ũyũ rika rĩrĩ tũrarĩta SHA, nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo SHA, na tũtiĩtaga marika na kĩndũ kĩega kana kĩũru, twĩtaga rika na ũhoro ũrĩa wĩkuo. Captain Kong'o augĩte marĩ na makĩria ma iganda 300 kũrĩa maratabanĩria irua rĩa mwana wa kahĩĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga atĩ nĩ manyitanĩire na kaunti ya Kiambu kũhe ciana ici irio marĩ iganda-inĩ. Rĩu ciana iria irarua rĩu nĩ tũciĩraga ithiĩ kwa mamawe ikahoe irua, na mwana ndetagio kĩndũ akĩhoya irua. Ĩguire andũ makiuga atĩ anga mbũri ya ũihwa. Ũgwĩtia mwana ta ũyũ ũrarua ũmwĩtie arute kũ mbũri, na ndũngĩtia ithe tondũ ithe nĩ akũracĩirie. Koguo ciana ici cioka gwĩtia irua, kũhoya irua, mũtigacoke kũmetia kĩndũ. Na mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo atĩ athuri nĩ marahe ciana kĩrĩra kĩogomu, maugĩte atĩ gĩkĩro gĩkĩ nĩkĩo mwana wa kahĩĩ akoretwo akĩũrĩra, na ihinda nĩ ikinyu athuri kũrũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa mwana wa kahĩĩ. Ihinda-inĩ rĩu nake Rena Koinange mũtongoria kuma Kĩamba agĩtwara ũteithio wake wa irio na indo citiganĩte kũrũgama na ciana ici. Gũkũ ndĩnyihĩtie mũno nĩ ũndũ wa kuona gĩko kĩega kĩrĩa leadership ĩno ĩkĩte kũnyitĩrĩra anake aitũ, na tondũ twĩna bata na anake aitũ marũgame tondũ nĩ athuri aitũ a rũciũ, nĩ athuri a rũciũ. Ndauga nĩ ngũka kũndũ gũkũ nĩgetha ndĩmanyitĩrĩre, ndehe irio nĩgetha harĩa wĩra ũrĩa marenda kũruta rĩ, na nĩngorwo ndĩmanyitĩrĩre ndĩ ta mũciari. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday tũgĩcũacũa. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with I am. Yeah, give the Emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel, I King Selassie, I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũacũa. Love you. Shua shua. Tagwo Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Ĩtagwo Wairimũ ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shua Shua. Thikagĩrĩria Shua Shua. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Topical Tuesday tũgĩcũacũa. Mũrĩmi, Eurochem na Weedless. Ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona mĩavocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed. Ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onioclean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onioclean ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ngũkwamũkĩra na gĩkeno na nĩgetha hote kũnyita nurse Martha wa Mathai ũgeni akoragwo Kiambu Level 5 Hospital, na nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ, nĩ aratũtarĩria palliative care na hospice care nĩ kuga atĩa, na aratwĩra palliative care nĩ kũmenyera mũrwaru kana stage 1 kana kĩ, nayo hospice nĩ kũmenyera mũrwaru ũrĩa ũratarĩrwo matukũ make. No rĩu ĩ, nĩ ũkoraga atĩ ti nurses othe wa Mathai witũ mekũhota kũrora mũrwaru, so palliative nurse nĩ ũrĩkũ, nĩ kĩ we na ti nurse ũrĩa ũngĩ wothe twakora ta rĩu gũkũ Kiambu Level 5? Nigetha ũhote kũrora andũ aya mena palliative needs, wa mbere no must ũrelearn maũndũ marĩa ũĩ, tondũ ũmenye arwaru aya nĩ andũ tũraiga matirĩ na thikũ nyingĩ cia gũikara, na nĩ ũgũkora andũ marakinya handũ wĩna programu-inĩ yaku na arwaru ta 10 kana 20 kana more than, no arwaru thĩinĩ wacio 5 nĩ mahurũka in a week. So no must ũkorwo na ngoro ya kwamba kũhota kũ withstand. Nĩ ũiguaga we ũhoro ũcio. Wa-affectwo nĩ ũhoro ũcio wĩ ta mũndũ? Kĩndũ kĩrĩa mũndũ nĩ wa nĩ affectaga, no nĩ hotete, nĩ ndĩna mechanisms cia kũndeithĩrĩria, tondũ ndakwĩra wa mbere you have to unlearn maũndũ marĩa ũĩ no ũlearn ũndũ ũngĩ mwerũ. No na tũtanathiĩ na mbere mũno njũrie rĩ, inyuĩ ona ka wĩ palliative nurse tawe wa Mathai rĩ, kana ona nurse ũrĩa ũngĩ wothe wĩ wodi-inĩ rĩ, kana marĩgĩtarĩ rĩ, ona kana ta niĩ ndĩ ikie roho rĩ, mũhotaga atĩa kũ getting therapy? Ĩ tondũ kũthikĩrĩria ũhoro wa mũrimũ ti raithi. Ti raithi. Ona gũthikĩrĩria arwaru ti raithi. Na nĩ wega gũkorwo wĩna mechanism, nĩ wamenya ũrĩa how to debrief. Andũ mathiaga therapy, andũ magathiĩ team building, nĩ ĩteithagĩrĩria. Okorwo na social group njega nĩ gũteithagĩrĩria kũ debrief maũndũ maya. No rĩu in palliative no must ũkorwo na understanding atĩ andũ aya ũrarora, ndũrarora kũ prolong life, ũrarora kuongerera quality of life, kuongerera muoyo thĩinĩ wa thikũ iria matigarĩtie. Na rĩu ĩ, ũkũbatara gũthiĩ cukuru rĩngĩ kana nurse wa palliative abataranagia nĩkĩ? No macio ũthiĩ ũthomere. Koguo ti nurse wothe ũgwĩka palliative care? Nĩ warĩkia ũrĩkĩtie gũthoma ũgaka nursing ũkarĩkia, ũgacoka nyingĩ cukuru ũgathiĩ ũgathoma mĩaka igana ĩna, nyingĩ ũgacoka cukuru rĩngĩ ta mĩaka 2 ũgathiĩ ũgathomera ũhoro wa palliative. Yes. Okay. Yeah. Ta rĩu thĩinĩ wa maũndũ ma palliative nĩ kĩ mwĩragwo kana nĩ kĩ mũndũ angĩbatara kũmenya? He aciari maratũthikĩrĩria, ciana iratũthikĩrĩria, kiugo niĩ no nyende kũroraga andũ ta acio. Thĩinĩ wa palliative tũtiroraga tu mũrwaru tu, tũrarora kinya the relatives, tondũ nao makoragwo nao marĩ arwaru na makĩria ya mũrwaru ũyũ. Ririkana nĩ mũndũ nao nĩ mara understand ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩ maramenya mũrimũ ũyũ wĩ hinya gũthondeka, nĩ maramenya mũndũ wena thikũ nini cia gũikara, nĩ andũ mara need a lot of guidance, na no macio ũkorwo wĩ well informed atĩ gacĩra karĩa ũkũmatwara ti ka nduma, nĩ gacĩra kena ũtheri. Nĩ tuonaga kwĩna reke njĩtĩkĩrie ndĩmĩgwete hospice centers, na nĩ tũkoraga he amwe mũgũtwara hospice, he amwe ũgũthiĩ home based, ona insurance thikũ ici ta rĩu reke ngwete CAC tondũ nĩ matũsupportaga haha, nĩ ũkoraga makiuga atĩ nĩ makoraga mũrwaru nginya kwao mũciĩ kana magakũrĩhĩra home based palliative care, na kana rĩngĩ hihi ta rĩngĩ angĩkorwo andũ makĩrĩa arathime nĩ mekũhota ku afford palliative care, mũheanaga atĩa? Kũrĩa angĩ mekũrĩhwo thibitarĩ, how is it? Palliative care no ĩkĩrwo at any setup, no ĩkĩrwo mũciĩ, no ĩkĩrwo thibitarĩ, na no ĩkĩrwo setup ya hospice. But one of the things to advocate-aga, gũtirĩ kĩndũ kĩgata palliative ĩgĩtĩkĩra at home, tondũ nĩ mũndũ ũcio asurroundĩtwo nĩ andũ arĩa mamwendete. Home based care. Home based care nĩ yũkanagwo wega, tondũ mũndũ ũyũ ona wamũrehe thibitarĩ, ta rĩu hĩndĩ wamũrehe gwitũ level 5 rĩ, ũmenya gũthiĩ in our normal wards, kũndũ kũu kwĩna andũ arwaru mena mĩrimũ ĩngĩ, so na kwĩna andũ onao marathiĩ magoka, mũndũ nĩ ahurũkire, ũngĩ nĩ ahurũkire harĩa, so nĩ kũndũ kũngĩtũma mũndũ ũcio akorwo na depression kana akue ngoro, kana ngoro yaku ĩthiĩ na ma infection as well. So the best place ya mũndũ ta ũcio rĩ, kana hĩndĩ ya ĩyo either set up tĩgũrĩga ya hospice kana mũciĩ. One thing ĩtũmaga andũ maremwo nĩ gũikara na mũrwaru ũcio mũciĩ, na nĩho that's why we come in as palliative team, nĩ kũma train how to gũikara na mũrwaru ũcio. Rĩmwe nĩ maiguaga ta me guilty, nĩ maretigĩra kũbrandwo nĩ society, nĩ maremirwo nĩ gũtwara mũrwaru kwao kĩ thibitarĩ. No rĩu rĩ, society matira understand atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ona arehwo setup ya thibitarĩ rĩ, gũtirĩ maũndũ maingĩ angĩka atĩa, tũtingĩcenjia maũndũ marĩa kana damages iria mũrimũ ũyũ wĩkĩte. Nĩ patient ũranid gũikara handũ andũ mamwendete, aheo quality ya care. Wa mbere andũ acio tũrendaga tũkamarorera ruo, tondũ ruo nĩ ruo rũngĩtũma patient ta acio makorwo mena mathĩna maingĩ. Tukamake sure mũrwaru ũcio ndarĩ na ruo, mũrwaru ũcio onokorwo ndararĩa mũno, nĩko kanini nĩ enough. Ũkamahe knowledge ĩyo atĩ nĩ makũhota gũikara na mũrwaru ũcio ĩ setup-inĩ ya mũciĩ matakũigua guilty. Yes, thank you. Ngatho cia mwanya, Martha wa Mathai. Atĩ clinic ĩno yaku ndona yandĩkĩtwo Palliative. Palliative. Palliative clinic. Palliative clinic. Yes. Thank you so much, ona Ngai akũrathime. Thank you mũno. Tondũ ndĩrona ũrĩa ũrorete andũ gũkũ. Nĩguo. Ndĩrona ũrĩa ũrareherwo marigũ, ũyũ ũngĩ kana tũtũma ũguo, nĩ kuga andũ matwaraga ũru. Ĩĩ, nĩ mandehagĩra tũtũma na marigũ. Asante. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. God bless you. Ũgima wa mwĩrĩ: wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Imekuwa miaka 25. Tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na Bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3000 wa 10,000 kila wiki, 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũhonge rwa ũramati wa irio rwa AFA nĩ rwambĩte kũrũgamia kwa ihinda ũgethi na wendia wa makadamia kuma tarĩki 1 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ nginyagia tarĩki 15 mweri wa 2 mwaka ũkĩte nĩguo kũreka makũre. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa AFA, Ndagĩtarĩ Bruno Lunyiri, augĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio amu ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio matũũra-inĩ wonanĩtie makadamia maingĩ ti makũrũ. Mũkana ũyũ wa ihinda ũkĩrĩkana ũrarigĩrĩria wendia wa makadamia matarĩ makũrũ thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Watho ũyũ wĩrĩkanĩte ũrahutia ene iganda, endia na oho akiuga atĩ mũkana wa kwendia makadamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri ũrĩ oho. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA nĩ rwanĩrĩire George Bell ta komishona mũrũgamĩrĩri wa ũrĩhi wa igoti wa rũhonge rwa ahũri a biacara anini kuma mũthenya wa ira. Obel, ũrĩa ũrĩ na ũtaramu wa mĩaka 28 ya ũrũgamĩrĩri na ũramati wa magoti, mbere ĩyo ararĩ mũnini wa komishona wa arĩhi a igoti ene biacara anini, na kũrĩa akorirwo akĩrehe mogarũrũku nginyagia ma ũngania wa magoti kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu. Ngorono ya wonjoria. Na mũthia, thirikari nene nĩ ĩthiĩte na mbere na gũthomithia onjoria nini matũũra-inĩ ũrĩa mangĩgunĩka na ngombo cia thirikari. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩwe ũratũithiranĩria riboti ĩno. Makĩaria mũcemanio-inĩ na ahũri biacara kaunti-inĩ nini ya Turbo gũkũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, matongoretio nĩ Tabitha Gicheru wa rũhonge rũrĩa rũtangĩkagĩra ahũri biacara anini oro hamwe na Nduta Ndirango wa gĩkundi kĩa SNV, maugĩte atĩ nĩ marathiĩ na mbere gũthomithia ahũri biacara ũrĩa ningĩ mangĩhota kwamũkĩra ngombo cia kũmateithĩrĩria kuoerera biacara ciao, mĩhang'o ĩrĩa marauga nĩ gũtwarithio icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. We realize we have quite a number of large population in Uasin Gishu, specifically for businesses that are small businesses that are not able to thrive. And one of the things or the challenges that they are facing is a business environment, and therefore we are closely working with the county government to actually help them draft policies. We realize that the government has so many policies, but the policies do not be coming down to the beneficiaries. Mwena-inĩ wao nao ahũri biacara arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo macio, arĩa nĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ĩno, nĩ maugĩte atĩ nĩ merĩgĩrĩire mathomo maya marĩkia kwamũkĩra nĩ makũmateithĩrĩria kuoerera biacara ciao. Tũrutaga mawĩra maitũ tũtangĩhota kuona rũni kuma mabengi-inĩ, koguo tũkiuma haha ũguo nĩ tũgũkorwo tũteithĩkĩte ũrĩa tũngĩhota kũ access marũni kuma mabengi-inĩ ona kuma kũrĩ organization iria citeithagia andũ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Na macio nĩ mũtũkũtĩte gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ, ona biashara Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. No one not time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that veil. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Shua shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Thank you, mathino thie ngaikarage kwa mweri nyambe njeherere andũ arĩa me ngoro ta cia mũrũthi arĩa matendaga kuona mũndũ ũreũkĩrĩria mono gĩcomora mũtũre kaba mendie mwana ũthĩne karigwo kamenda gatĩa na matiĩtuĩka mũrungu ndagĩa na mwĩrĩ ũkang'otha ningĩ ndahĩnja ũgatheka akorwo ndĩaga kwanyu thiĩ imũkanyĩre riko. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Nguria kaĩ tanahurũka tigire rũciaro andũ a mũhahĩ na wĩiru gĩtokoyanio gĩa ciana mũndũ mũtangĩaria mothe gũkinyerũ ciatigĩte Ngai tondũ ndĩ mũhoi ndũkanahe mwana ta ũyũ ndikana gũthĩnjũrage baba nyune watho waku ndagĩa na mwĩrĩ ũkang'otha ningĩ ndahĩnja ũgatheka akorwo ndĩaga kwanyu thiĩ imũkanyĩre riko. Aina wayangarai ũrĩ wona mũndũ ta ũyũ. Ndaina tũrwĩmbo twĩrĩ wambia gwetha ũrĩa ũkũnina ũrara ũtarĩ toro ũgĩciria ũhoro wakwa gũkĩire na gũtukire no mũhahĩ wa gakuhĩ ũrenda kwegia nĩkĩ na ndũrathimĩirwo wĩini ũyũ wakwa ti mũnyaka gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩheo ndagĩa na mwĩrĩ ũkang'otha ningĩ ndahĩnja ũgatheka akorwo ndĩaga kwanyu thiĩ imũkanyĩre riko. Simon Nĩndendete gũthoma oiye nĩndendete gũthoma nĩkĩo mami andwarire cukuru ndathiĩ cukuru ndiagũaga oiye ndathiĩ cukuru ndiagũaga ndahĩtũkaga igana kwa igana. Mũciĩ ũyũ witũ mbĩa nĩndĩrete ikeno nyingĩ mũno thome cia karamu na cia mabuku maraindikanagirio thome. Ndakiuma cukuru mami nĩanjĩtaga mwana mwana wakwa na kuombea ushindi nĩthomaga wega nũkangenia. Arimũ nĩndamendete woiyeia nĩmathomithagia wega ningĩ nĩmatũmaga njũhĩge nĩndaheo mũcara nĩ gĩthomo ningĩ nĩngarutwo thũmbĩ ningĩ Jeniba rĩ itherũ na ndũgĩthekaga kuthina ngotoko ciaku ciana ndigithia ndari kaĩ ũterirĩte tũthondeke mũciĩ na mũtĩ ũtatemwo ndũgeragia ithano wa mami kanyĩrĩ kamwene nĩko kamũinagia ruo rũrĩ ngoro rũrĩaga mwene Jeniba karĩti ka ngoro no mwene ũkoinaga wegwatirie mĩnogo kiuga nĩ wanoga no gĩthiĩ Jeniba Jeniba mĩnoga wanoga wanogire biũ ko kanogo karĩ ũnũke Jeniba Jeniba mĩnoga wanoga wanogire biũ ko kanogo karĩ ũnũke. DJ Mark George in the mix. Nĩgũkinya kĩgeria ithioro kwĩnjĩra nũngarũ Jeniba kaciragia tũro nĩ mũiganano na ũyũ na gaita itiarĩrĩirwo mago Jeniba koguo nĩ gĩtongo kiuga wĩthũnũre rugarĩ wathira nĩũkoria mwaki ũkiuma nakũ thĩna ndũrĩaga no nĩũnyamaragia itiĩtanyiraga ndĩagaga kũnora mami Jeniba Jeniba mĩnoga wanoga. Jimmy mwenda njera ndũkandiga tondũ ndoire ngwetereire kũigagĩra kici ciakwa ciothe Jimmy njera ndũkandiga. Inoro's finest DJ Mark George Msaperi. Inoro's finest DJ Mark George Msaperi. Tiga kũndera mahinda na tiga kũhũra gĩthaka ingwenda ũke na ũthiũ. Gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanero. Njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya ĩ mahinda nĩ mbeca. Na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ. Na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende kaende. Kaende sana. Etagwo DJ Mark George in the mix. Gũkũ na kũrathikĩrĩria nĩguo ceceni hakuhĩ nawe rĩu thinacara ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 33 gũkũ kwa Inoro nĩ wageithio mũno arĩa mũthuri wĩtagwo Mũrage wa Jimrand Security. Good one. Nĩwe na Mũrage wa Jimrand tũtiũaine na hĩndĩ ũkũnjĩra nĩ tũgũthiĩ kũmwetha. Nĩ tũgũthiĩ kũmuona. Ndiũĩ nĩkĩ gacokire gũgĩka. Ndiamenyire nĩkĩ kĩagĩrĩire tũthiĩ tũmuone. Ngwĩciria nĩ wacirĩra ikucirĩra ũkarĩ. Wana wana ngwĩciria nĩ rĩrĩ nĩ mĩhang'o ndagĩire ĩngĩ. No nĩ mũthuri ũngĩkĩenda kuona ti mũthuri mũũru. Ũtana wake ũhana atĩa? Ndikũmũrutĩra wĩira. No no ũkiugage ugai my boss arathimwo. Oya. Na kĩndũ influencer kĩrĩa kambuni ya security. Ya security. Nĩ ũkũhota kũ influencer wega security. Ũrĩkaga atĩa? Hihi gũkũ kwĩna mĩici. Hihi nĩ ũraiywo kiundutho. Hihi nĩ ũtangĩkĩte. Nĩ indo ciaku cikaiywo. Aranĩria na na content ũgĩka content rĩ ũrĩkaga content wĩ mũici. Hau no hekũrĩkĩrĩra wega mũthuri. Ndigũcoka gũcoka mũndũ. Ũgateng'erio. Ũgonania atĩrĩrĩ kambuni iria ingĩ rĩ ciĩ security matarĩ ihenya no rĩu acio mandĩkĩte Maathai cirathiĩ ta mwaki. Kana tuonanie kũhihinya rĩrĩ soft spot. Nĩ soft spot. No mũndũ nĩ arĩ ciake. Harĩa hahũthũ mũno. Harĩa ũnyitagwo biũ ũkehoria. Ona kate ta hahũtĩro. Aikie twara gatagatĩ ka mbaru ũũ. Weli. Ndabatara andũ ti inyuĩ ndĩrĩgĩtaga rĩu. Nĩ ithuĩ ũrĩtaga. Mũgĩkũnjo. Akoneka atengeretie mĩici na ti nĩwe ũrahetwo wĩra. Ahũmĩte ta bomu. Rĩu rĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jackie Mahambol. Ageithio nĩ Noah Kĩhara Kĩganda. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Nduu. Ageithio nĩ John G. Fagaria. Ageithio nĩ Jane wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangeshi wa Kavipa Cowgirl. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Babu Jao. Asema nkusabahi kweli kweli. Nazi sabahika. Na ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui Bobo. Asante Wambui Bobo. Bwana. Namuona. Anasema usalimiwe. Sio pale Gatundu. Wambui Bobo. Bobo. Oh, anakuwa Gatundu. Ni kama anakuwa Gatundu. Amesema kusalimu. Umesalimiwa na Irene Warie. Nimezipokea. Na Jane Gitau. Asante wega. Steve Ngush. Ate yeye amesema kusalimu na Maura Manchester ni aruga ngogeithia muno. Ageithika. Wega biũ ngenete. Rĩu rĩ biracara ina ndagĩka 36 thĩinĩ wa ndagĩka ici hĩtũkĩte 36 rĩ githĩ tuigaga tũkĩrike thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo kĩa ũrĩmi. Nĩ tũthiĩ. Tũthiĩ o kuo rĩngĩ. Yes. Bwana. Bwana. Namna hiyo. Nĩ tondũ we mũrĩmi nĩ wega tũgĩkũhe ndeto njega ma ya kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Eurochem International Limited. Eurochem International Limited mbere ndaya nĩ wega gũkũhutĩria atĩ nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretio gũkũ bũrũri-inĩ ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ gwakinya nĩ gũkũrehera kĩndũ gĩgwĩtwo indo itiganĩte cihutaine na kwagĩrithia ũrĩmi waku. Hĩndĩ ĩno nĩ thĩinĩ wa thabarĩ ndaya ma ya gũtua ũrĩmi waku kĩrĩa ũngĩta kilimo biashara. Nĩ gũtua biashara ya ũrĩmi kilimo biashara. Nĩ kũrĩma ũndũ ũkuona kĩndũ. Ũguo nĩguo. Nĩ kũrĩma tiga tu cia kũrĩa ũkarĩma cia thũgũrĩ. Na thũgũrĩ ĩra make sense. Ĩra break even. Nĩ he kaũndũ ũngĩrĩma ũtuĩke atĩrĩrĩ ũhũthĩrĩte ngiri 60 kũrĩma Na wendia indo cia ngiri 62 no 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 nĩ breakĩte even no ndũrĩ kĩndũ wathondeka, ndũrĩ biacara-inĩ, no mbeca tu No wahoria. wa kũhorania. Onehu rĩu kilimo biacara nĩ atĩrĩrĩ, wa invest ngiri 60, wacoka wahota kwendia ngiri 110 kana ngiri 90. That is a fair business. Kilimo biashara. Kilimo biashara sasa. Atia. Bwana, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, mũrĩmi, tũkũhe ndeto njega cia kĩndũ gĩgwĩtwo Biohumax. Biohumax nĩ organic granular fertilizer ya kũnina cumbĩ kana ũrũrũ thĩinĩ wa tĩri yumĩte kambuni-inĩ ya Eurochem. Biohumax ĩkoragwo ĩgĩtukanio na kĩndũ gĩgwĩtwo thumu wa ng'ombe, thumu wa ngũkũ, bataraitha cia tĩri-inĩ, na toguo wika nĩ ĩteithagĩrĩria na njĩra nene ma gũthondeka bataraitha, gũthondeka tĩri nĩguo ũhote kũhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha na kĩndũ gĩgwĩtwo mborera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgũtukania kiro 1 kana 2 cia Biohumax na mũhuko wa kiro 50 wa bataraitha. Oho Eurochem nĩ marĩ calcium magnitrate. Ĩno nĩ folia ĩna calcium ũndũ ũmwe na magnesium. Calcium magnitrate ĩgitagĩra nyanya itikagĩe kĩndũ gĩgwĩtwo blossom end rot, na oho no ĩheaga mĩmera hinya wa kuongerera shelf life. Makĩria, calcium magnitrate nĩ ĩgitagĩra calcium and magnesium deficiencies kũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera. Gũra ndawa ya kĩndũ gĩgwĩtwo calcium magnitrate kana folia ĩno ya calcium magnitrate, ũrĩmi waku naguo wagĩre o kwagĩra. Mũrĩmi, Mr Bean Plus ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ na soya beans ciothe imerete. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrauga ũhoro wa imerete tũramaanisha atĩa? Nĩ cia kunũka. Nĩ cia kunũka kuma Kuma tĩri-inĩ. tĩri-inĩ. Icio nĩcio ciĩtagwo post emergence. Post emergence. Exactly. Atĩ nĩ ciarĩkia gũkunũka. Kũrĩ ciĩtagwo pre emergence, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciĩ mbegũ. Post emergence nĩ hĩndĩ ĩrĩa cikunũkĩte. Nĩ ironeka rĩu. Rĩu nĩ ironeka. Nĩ ci sproutĩte, gwĩtagwo sprout. Onehu. Gũthũndia. Mr Bean Plus nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ na soya beans ciothe irĩkĩtie gũkunũka kuma tĩri-inĩ. Hũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco, ndengũ, soya beans hĩndĩ ĩrĩa irĩ na ta mathangũ matatũ. Oho Eurochem nĩ marĩ ndawa njerũ ya kũraga tũgunyũ ĩtagwo scavenger. Mũrĩmi, mũgũnda gwaku kũngĩkorwo na igunyũ ta iria ciĩtagwo Tuta absoluta, diamond back moth, leaf miners, fall armyworms, thuraku, ndinoho ona kana kĩgunyũ kĩrĩa gĩtagwo red spider mite, nĩ wega ũhũthĩre scavenger. Mũrĩmi, tũmĩra scavenger thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera yaku nĩguo ũrage tũgunyũ tuothe twanangi. Scavenger ũngĩmĩta hiti ona ũramĩta wega nĩkĩ? Nĩ tondũ ĩninaga tũgunyũ tuothe ũndũ ũmwe na matumbĩ matuo. Mũrĩmi, Tinga Tinga Top na Tinga Tinga 380 SC kana ordinary. Mũrĩmi, Tinga Tinga Top na Tinga Tinga 380 SC kana ordinary. Ocio cierĩ icio nĩ cia kũrĩmĩra mbembe irĩkĩtie kũmera. Icio iteithagĩrĩria kũnina ria rĩrĩa rĩthiaga kũhanana na mbembe ona kana rĩrĩa rĩrĩ mathangũ mariĩ. Uga ũhoro wĩgiĩ ria ta nyeki, kagũrũ kamwe, mũhĩa wa ngoma, maramata ona mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩkũraga thĩinĩ wa mũgũnda wa mbembe. Mũrĩmi, Tinga Tinga Top na Tinga Tinga 380 ici nĩcio ũngĩtabanga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho nĩ kũrĩ ndawa o ĩngĩ ya kũrĩmĩra gĩtũngũrũ ĩtagwo Onioclean. Onioclean ĩno nĩ ya kũrĩmĩra gĩtũngũrũ, na nĩ harĩ ĩngĩ ya kũrĩmĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ngano ĩtagwo Surebet Super. Mũrĩmi, wĩ ũrĩmaga ngano ũkũhũthĩra Surebet Super kũrĩmĩra ngano ĩno yaku. Surebet Super ĩrĩmagĩra ngano wega mũno. Ndawa ici ciothe nĩ ũgũciona nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. No na ningĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ ũgũkĩona na ũhũthũ makĩria ona wahũra thimũ kwa Eurochem. Thimũ ĩyo ĩkwamũkĩrwo na ũthomithio gũtarĩ marĩhi. 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856. Hĩndĩ no ũkwaranĩria na ataaramu a kuma kambuni-inĩ ya Eurochem International Limited. Gĩkĩ ti kĩmenyithia nĩ ũiguano kuma I&M Foundation. Kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Gũtwarithia na mbere ũtarani na gĩthomo. Gũkũria biacara na njĩra ya gũthukĩra gĩthomo. Kũnyitanĩra na matũũra maitũ. Kuma mwaka wa 2020 nĩ tũtĩĩte kĩĩranĩro gĩkĩ. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 nĩ tũrerũhia wathi ũyũ. Tondũ mogwati mothe manjagia na ciĩranĩro. I&M Foundation, celebrating 5 years of impact, powered by I&M Bank. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Coop Bank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coop Bank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa cabaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo cabaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire ũũ wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Mũciĩ wa ũtuginotana. As rĩu twĩna ndagĩka mĩrongo ona ti mĩrongo ici nĩ 14 itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici itigarĩte 14 rĩ, ndũkĩambe ũgeithĩke mũthuri wĩtagwo Mwangangi Musili. Mwangangi Musili no ba ekũria nĩ atĩa? Nĩ sawa sawa. Ĩ sawa sawa. Nĩndaketheka. Ĩĩ. No no mũrata wake. Ndiũĩ kana nĩ mũgeithagĩria mũrata wake. Kigati Stevan. Ĩ mwana. Onesmus. Ageithio. Nĩ mũndũ wĩtagwo Tony. Tony rĩ, Tony etagwo Tony Ranini. Nimezipokea. Ĩ bwana nĩ mũini wa kũrĩa rĩrĩ. Wa kuma matũra ma Embu. Good. Ndimenyete marathura ũkũ. Tondũ kuna ithurano. Ĩ nĩ piũ. By elections. Cia by elections cia kĩrĩa. Cia gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa Rũkũ. Na ũrĩa Rũkũ. Geoffrey Rũkũ. Geoffrey Rũkũ nĩ ũkũmuona. Watuĩkire CS wa devolution rĩu. Na rĩu ndararũgama kũ ũyũ mũini. Oh, Newton Karish. Karish. Ĩ bwana. Ararũgama kwĩna by election kũu kwao. Rĩu rĩu nĩ arenda nĩ magũgĩtwĩra megũthura ũ. Ũrĩa marĩthura. Bata nĩ marutĩrwo wĩra. Marutĩrwo wĩra. Kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene ma kĩa mũndũ gwĩtwo Newton Karish na mũthuri ũngĩ. We no wende kũrũgama ũthurwo gĩturwa gĩothe mahinya maku igua kana ikĩro ciaku rĩ wĩiguaga ũkinyĩte ha? MCA gavana no kaũndũ gakĩrĩ hinya. Ndingĩenda rĩrĩ, ndingĩenda kwĩnjitoca njoke ũhagũke njoke ngwe. Ingĩgwa ndingĩkahota gũgacoka tũkombe-inĩ. No hũhagio mũno tũkombe-inĩ. Thiĩ na kũu ndũkũraga kĩndũ. Thugurire nginya kwanyu. Wamenirwo. Ndũngĩgũra. Nginya police station ya mũkaguo ndwari. Ona we ndwethurire. Jumia yaku ndakwĩhokire. Hata we huna imani na wewe mwenyewe. Kura mama yaku yari spoiled. Nikomera rekai twarie. Jumia. Jumia kanua kau. Nĩkĩndũ tũngĩaria. Kara harĩa kona-inĩ. Neo kĩmande ũhorie gakombe. Arĩa gakoreire na gakombe karĩa kanyinyi na kamande ga kenyu. Kamande nuthu. Na tondũ ndũraigua to kũrĩo biũ rĩ, ũgetha gathigara. Na wĩna njamba ũretha ũrebi kũrĩa ciathira rĩ no gatha no ũrathiĩ ũkĩendaga ũrebi ũragia mũndũ mũthuri wĩna kabaki tahe gakumbero nyambe ngunye nyambe toro rĩu andũ ha korokoro icio ciothe kaba kũhorera iganĩra kũrĩ igai githĩ tiguo one hu rĩu rĩ nĩ akĩnjĩra ngũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Tony nimezipokea rĩu twĩna ndagĩka 13 na 12 mbere ya tũinũkĩte gũkũ kwanyu mathaa nĩ maikarangaga nĩ maingaingĩ kidogo kũrĩa gwitũ rĩ tũngĩrĩ mũciĩ thaa ici na njoe mũrĩmi nĩkĩ twambe tũcoke rĩngĩ gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Eurochem International Limited na tũrĩ gĩthomo-inĩ kĩu nĩ wega tũkũhe ndeto cia clean sheet ũndũ ũmwe na weedless icio ciarĩ nĩ non-selective herbicides nĩ cia gũcinaria hatarĩ gũcagũra ũguo nĩ kuga atĩ itheragia mĩgũnda ĩrĩa ĩna ngamba kũndũ kwĩ mĩtĩ kana kũndũ ũrĩ nyeki kũrĩa ũngĩenda kwambĩrĩria kũrĩmaga no ũtherie na clean sheet kana weedless we nĩwe ũgũcagũra ĩrĩa ũkũigua njega arĩ tondũ clean sheet ĩthondeketwo na glufosinate ammonium nayo weedless ĩthondeketwo na glyphosate. Clean sheet na weedless ciũragaga ria rĩothe ta nyeki mũcege thangari vivi mũkengeria materere ona nginya ngothe. Mũrĩmi Nitroquin 40 ĩno nĩ folia ĩna nitrogen ya gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana. Nitroquin 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega ĩgateithia mĩmera ĩkorwo ĩna vegetative growth o hamwe na rangi mwega wa ngirini kũrĩ mathangũ. Oho Eurochem nĩ marĩ Borozinc na Flower Girl iria cio ciarĩ ikoragwo arĩ flowering hormones ici iteithagĩrĩria mĩmera ĩrute kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozinc ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo Flower Girl kũgitĩra nginya kĩrĩa gĩtagwo flowers abortion. Mũrĩmi Eurochem no makoragwo Professor K ĩrĩa nĩ finisher folia ĩna potassium ya gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana. Professor K yongagĩrĩra mũcamo mũrĩo na ũritũ na toguo nginya maciaro thĩinĩ wa mĩmera yothe. Professor K nĩ yakwĩruithia matunda wega na marĩ hamwe ũguo gwĩtagwo uniform ripening kũrĩ mĩmera yothe ĩrĩa ĩciaraga matunda. Mũrĩmi Roots Doctor, Roots Doctor ũndũ ũmwe na hot cake folia icio cierĩ nĩ folia fertilizers. Roots Doctor nĩ folia ĩna rooting hormone ta auxin na nĩ ĩheaga mĩri hinya wa gũthondeka nginya kĩrĩa gĩtagwo hair roots thĩinĩ wa mĩmera. Nayo hot cake folia ĩthondeketwo na madini makĩria ma 90 kuma iria-inĩ, nĩ ĩrĩ nginya trace elements, nĩ ĩrĩ NPK na ĩhũthĩkaga kwĩ mĩmera yothe nĩguo kũmĩhe hinya, kuongerera thuna na mathangũ na makĩria no ĩtũmaga mahũa na matunda matikae gũitĩka. Oho Roots Doctor na hot cake folia nĩ itũmaga mĩmera ĩgakorwo ĩ dollar green na ĩkarura wega hĩndĩ ciothe kũrĩ matunda, kũrĩ mboga, kũrĩ cereals, kũrĩ kahũa, melons. Roots Doctor na hot cake folia ciongagĩrĩra ũritũ ona nginya mũcamo. Ithimagwo mililita 50 o harĩ mbombo ya maĩ ya rita 20. Mũrĩmi eranĩria na Eurochem nĩ tondũ nĩ megũgũthomithia wegega. Ũkũmanyita atĩa? Ũkũmanyita wa mahũrĩra thimũ 0723 326 515. Nĩngũcokera 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856. Waranĩrie na ataaramu a kuma kwa Eurochem International Limited. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andũ matanyihĩire 29,000 nĩ makuaga oro mwaka kumana na mũrimũ wa kansa, riboti nĩ ĩronania. Rigathi wa Gachagua kũnyũrũrio Rigathi wa Gachagua kũnyũrũria mĩario ya president ya kuga mũng'ethanĩro ũrongoreirie o kũgayana mahinya. Atabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ mũrimũ wa pneumonia. Amacio na mangĩ maingĩ Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba yaku arĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ithuĩ andũ arĩa tũkoragwo gũkũ thĩinĩ wa Afrika ya mũhuro, njuĩrĩ citũ ciũmbĩtwo irĩ soft and dry. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa tũreciria ũhoro wa indo iria tũngĩthambia nacio, to kuoya thabuni ũkamota mũtwe, to shampoo woya atĩ tondũ nĩ yetwo shampoo wĩcirie nĩ njega. Roraga kana nĩ ĩrĩ na indo iria cingĩtũma njuĩrĩ ĩyo ĩtuĩkange na ĩragathare na yage riri. Kĩndũ gĩetwo sulfate free shampoos no ndĩmĩgathĩrĩrie mũno harĩ njuĩrĩ ĩno itũ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ, shũa shũa. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ Mac George in the mix. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa babanetwo rĩrĩa onia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho mwena eno kũnduga no thani wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho mwena eno kũnduga no thani. Shamba mwinge tondo neko barati yako barani yaide ugwatyongyoka kemamoine kana kangatia gatorohaga no shamba mwinge tondo neko barati yako barani yaide guoko kwa Ngai konyitete nire na kendo ningetigĩra nĩngũheaga ndũmĩrĩria na ningĩ nĩkuo kũhonokagia guoko kwa Ngai kũnyitĩte nirĩ na kĩndũ ningĩtigĩra nĩngũheaga ndũmĩrĩria na ningĩ nĩkuo kũhonokagia hĩndĩ ĩrĩa ngoro yakanĩirwo nĩ mwaki mũingĩ wa mũtũrĩre Ngai ahutagia na guoko gwake akahoreria ngagĩa na thayũ hĩndĩ ĩrĩa ngoro yakanĩirwo nĩ mwaki mũingĩ wa mũtũrĩre Ngai ahutagia na guoko gwake akahoreria ngagĩa na thayũ guoko kwa Ngai kũnyitĩte ndirĩ na kĩndũ. Athikĩrĩria ũhoro mũnene atĩ wetĩkĩra kũnyitwo nĩ guoko kwa Ngai rĩ, ndũrĩ na hĩndĩ ĩngĩ ũgatuĩka mũndũ ũgwĩtigĩra. Onehu ndeto ĩyo wĩnayo. Amen. Ata kũhunjia ũguo nĩngĩ ũtwĩtie mũhothi. Nĩ ndatiga. Tigĩra ndeto ĩyo hau. Ndatigana nayo. Ndungata ya mũturi amwĩra ũrute wĩra wake. One hũ. Na kamũndũ. Arĩ twĩna ndagĩka 3 tu itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 3 tũcoke o rĩngĩ kũrĩa kwa Eurochem International Limited, nĩ tondũ kuo nĩ kũrĩ Urethane na Blight Gun. Icio cierĩ nĩ fungicides, nĩ kuga atĩ nĩ ndawa cia mĩrimũ ya mĩmera. Mĩmera ta ĩrĩkũ? Ta nyanya, ta waru, ta melons, ta mĩavocado na itũngũrũ. Urethane nĩ ndawa ya kũgitĩra mĩrimũ, nayo Blight Gun nĩ ndawa ya kũhonia mĩrimũ. Mĩrimũ ta ĩrĩkũ? Mĩrimũ ta mbaa, blights, downy mildew, kĩmũhu, gĩkware, gatagatĩ ka mĩrimũ ya mũhĩrĩga ũcio. Toguo wika nja wa Urethane na Blight Gun nĩ kũrĩ Rust Blast. Ĩno ĩgitagĩra na ĩkahonia. Ĩno ĩgitagĩra na ĩkahonia mĩrimũ kũ? Ĩgitagĩra na ĩkahonia mĩrimũ thĩinĩ wa mĩmera ta kahũa, ta mboco, mĩciri, melons ona nginya nyanya. Mĩrimũ ĩrĩkũ? Rust Blast, leaf rust, stem rust, coffee leaf rust, gĩkware gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Mũrĩmi, Water Bank. Water Bank ĩkoragwo arĩ water absorber kana water retainer, kũrĩa andũ mamĩtaga bengi cia maĩ. Water Bank nĩ ya kũnyitĩrĩra wĩigũ, mborera kana bataraitha thĩinĩ wa tĩri hĩndĩ ya kwĩ mbura. Water Bank oho ĩcokaga ĩkarekereria wĩigũ kana maĩ macio kũrĩ mĩmera hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa riũa. Hĩndĩ ĩno mĩmera nĩ ĩkũhota gũkũra ona gũciara wega. Oho Eurochem nĩ marĩ sunscreen film. Ĩno nĩ film ya kũgitĩra mĩmera ta mboga ndĩkae kũhĩa nĩ riũa. Sunscreen film. Ĩno nĩ film kana nĩ karũrenda kanini ga kũhumbĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mboga kana matunda matikae kũhĩa nĩ riũa. Sunscreen film ĩhumbagĩra mĩmera na karũrenda kanini kahana kamũrengeti. Hĩndĩ ĩno mĩmera ndĩgũkorwo ĩkĩnyitwo nĩ mbaa hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho ona kana ĩhĩe nĩ riũa hĩndĩ ĩrĩa rĩakana makĩria. Sunscreen film ĩgitagĩra mĩmera ndĩkae kũnyitwo nĩ sunburn ona hĩndĩ ya riũa rĩaneneha. Mũrĩmi, Hitman 2 na Matrina PE icio cierĩ nĩ insecticides cia kũraga igunyũ kana tũtambi thĩinĩ wa mĩmera yothe. Hitman 2 na Matrina PE ciũragaga fall armyworms, itono, aphids, leaf miners, marĩndĩ, mũthigiriri, thrips, white flies ona nginyagia caterpillars na ndinoho. Hitman 2 na Matrina PE ihũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe. Hũra thimũ kwa Eurochem nĩ ũgũthomithio wegega. Thimũ ciaku ndũrĩ kĩndũ ũkũrĩhio, na toguo wĩka gũgũcerera gũgũthimĩra tĩri gatagatĩ ka motungata mangĩ. Mahũrĩre kũhĩtũkĩra 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856. Waranĩrie na ataaramu kuma kwa Eurochem International Limited. Thaa 1 hwaĩ-inĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya na nĩ ihinda rĩega tũgĩkorwo tũgĩkugĩra ũhoro kana tiguo mũthuri. Tũtangaje rũciũ no mũthenya. Bye bye and bye bye for now. Naye mama Kijojiza ayeya nginya mũthenya wa rũciũ tigagĩcemania o gĩthaa gĩkĩ. Ye bwana. Ye. Kuwa na wakati mzuri kabisa. Ananiĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimu. Rĩu nĩ thaa 1. He mũthuri ũngĩ. Acha nĩ ũkanjĩra ndeto icio rũciũ. Kengũrĩkĩrie tu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mogende mutare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Andũ 29,000 nĩ makuaga oro mwaka kumana na mũrimũ wa kansa, riboti kuonania. Rigathĩ wa Gachagua kũnyũrũria mĩario ya president ya kuga mũng'ethanĩro ũrongoreirie o kũgayana mahinya. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka ciĩgiĩ mũrimũ wa pneumonia. We have also, as you know, digitized government services. 23,000 government services today are available on e-citizen. Tondu nyumba ĩno itũ ĩiguanĩte tũikie kura twaikirie hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki. Mũndũ ũcio akainũka rũciũ arenda gũtũgayania na mũtigetĩkĩre. And every year we'll have cancer-related deaths of 29,000 and above. Na mwana ndetagio kĩndũ akĩhoya irua. Ĩguire andũ makiuga atĩ anga mbũri ya ũihwa. Ũgwĩtia mwana ta ũyũ ũrarua ũmwĩtie arute kũ mbũri. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Makiri ma Akenya nĩ makuaga oro mwaka kumana na mũrimũ wa kansa. Na kũringana na ngwatanĩro ya ikundi cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ KENCO, andũ 29,000 nĩo makuaga oro mwaka, o rĩrĩ andũ angĩ 44,000 manyitĩkanaga na mũrimũ ũyũ. Na warwaru a kansa mathiĩte na mbere na gũkaya matikoretwo magĩteithĩka na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra mũbango wa ũrigitani wa SHA. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna nĩwe ũratũhinyĩria ici. There are about 44,726 new cases that being diagnosed every year, and every year we'll have cancer-related deaths of 29,000 and above. So that tells you almost more than half of the patients being diagnosed are sadly dying. Nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Kenya Network of Cancer Organization KENCO Phoebe Ogadi agĩtarĩria namba nene ya Akenya arĩa marathiĩ na mbere na gũkua o mwaka kũrũmĩrĩra mũrimũ ũyũ ũgwati wa kansa. Akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, augĩte makĩria ma Akenya 44,000 nĩ manyitĩkanaga na mũrimũ ũcio o mwaka, aingĩ ao makĩmenya marĩ na kansa ĩrĩkĩtie gũtherema mwĩrĩ-inĩ. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩu Priska Gĩthuka augĩte gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa arĩa marĩ na mũrimũ wa kansa nĩ maninaga mbeca cia ũrigiti iria makoragwo maigĩirwo keheri-inĩ nĩ SHA mbere ya mwaka ũmwe gũthira. Gĩcunjĩ gĩa 13% makĩaga gũthiĩ na mbere na ũrigiti kumana na gharama nene ya kũrigita mũrimũ wa kansa. Unfortunately, majority of patients are not even aware about it. Unfortunately. Number two, when you ask the facility, majority will tell you we are not very clear about this ECCIF. So you go yourself to Upper Hill and you follow up. Do you have cases of people who have gone up and followed? And yes, we do. Yes, we do. We may want to have that information on how it actually works. Because it looks like there's a system laid down which is not known to people. Kũringana na gĩkundi kĩu, o bamĩrĩ ĩhũthagĩra makĩria ma ciringi mirioni 3.8 o mwaka gwetha ũrigiti wa kansa. O rĩrĩ, kandi ya SHA ĩkoragwo ĩigĩire keheri-inĩ ciringi 550,000 arwaru arĩa marĩ na mũrimũ wa kansa, kĩgĩna kĩrĩa nĩ kĩnini makĩria. So if the coffers are empty, the facilities will keep taking you round and round and round. So as a patient, you think at the back of your mind that you should be accessing the 150,000 Kenya shillings, but it is not there. So the coffers should match the document of UHC. Ogandi augĩte kumana na gharama nene ya kũrigita mũrimũ wa kansa, aingĩ a arwaru nĩ maragĩa mĩrimũ ya meciria, ti ũndũ tu wa mũrimũ ũcio ĩndĩ nginyagia thogora wa igũrũ wa kũrigita. Rĩu gĩkundi kĩu kĩũrĩtie kamĩtĩ ĩyo ya bunge kuongerera mbeca makĩria kũrĩ SHA nĩguo kũhota gũtungatĩra arwaru a kansa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na tũrĩ o ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, rĩu tũmũrĩke ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na mũrimũ wa pneumonia ũthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩra ikuũ cia ciana cia thĩ wa mĩaka 5 gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩrĩ bũrũri na thĩ yothe ũraroka gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ, thirikari yugĩte nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra nĩ yanyihanyihia ikuũ iria ciumanaga na mũrimũ ũyũ. Ataaramu nao maugĩte kũrĩ ona mahoro manene ma aruti wĩra mathibitarĩ-inĩ gũkũrana ndwari ya pneumonia. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na ici. Ũthuthuria wonanĩtie ndwari ya pneumonia yũragaga gatagatĩ ga ciana cia thĩ wa mĩaka 5 8,000 na 10,000 o mwaka, na mbere ya arĩ nĩ mwana ũmwe he ciana 5 o mũthenya. Mwaka wa 2024 ciana 9,682 arĩ cio cioragirwo nĩ ndwari ya pneumonia gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ĩkĩanĩrĩra wĩheani wayo harĩ kũnyihia ikuũ ici. In Kenya, every breath lost to pneumonia is a call to action, because behind each statistic is a child whose life could be saved with timely care. Pneumonia accounts for 15% of the under 5 deaths that have been reported, and unfortunately or fortunately, almost all of these deaths are preventable. Mũrũgamĩrĩri wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Patrick Amoth augĩte atĩ thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũnyihia ikuũ iria ciumanaga na mũrimũ ũyũ wa pneumonia, na oho akĩũria thirikari cia matũũra gwetha ũnyitanĩri na honge cia anyiti itemi nĩguo kũhĩtana na ikuũ cia pneumonia. Nĩ ndeto yũkĩte rĩrĩ nao ataaramu maugĩte atĩ he bata ona mathibitarĩ makorwo na ũcindani wa gũkũrana thĩna wa pneumonia. Only 39% of our healthcare workers are able to correctly diagnose and treat non-severe pneumonia. So it means that 61% or more of our healthcare workers cannot identify and treat, which is a huge gap. Na rĩrĩ ũkũngũĩri wa kũrung'a ciĩgiĩ ndwari ya pneumonia ũgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Siaya mũthĩ wa rũciũ, aciari mwena wa Gatũndũ onao makiuga atĩ ti kaingĩ mahiũhaga gũkũrana ciana ciao cirĩ na thĩna wa pneumonia. Ha marĩtwa njĩtagwo Eric Mũnene kuma itũra rĩa Gatũkũyũ Gatũndũ North. Twĩ ta aciari nĩ tũkoragwo na challenges nyingĩ mũno especially rĩrĩa twĩ mĩciĩ. Ciana nĩ tũĩ nĩ cikaraga cikĩhiũhahiũhaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ fever. Na twĩ ta aciari rĩmwe nĩ tũaciumaga maũndũ, na rĩrĩa mwana ahiũha tondũ nĩ ndariri ĩmwe ya rĩrĩa ciana ciĩna pneumonia ĩkoragwo ĩ ndariri ĩmwe ya ndariri ĩmwe ya gũkorwo ĩna mũrimũ wa pneumonia nĩ rĩrĩa mwana ahiũha. Nĩ tũteng'agĩra nduka-inĩ kana chemist tũkagũra ndawa ta paracetamol ũguo tũkamba tũgacihe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Sara Wambui, mũikari wa Kamwangi. Mũno mũno ciana nĩ cikaraga ihũrĩkĩte. Mũrimũ ũcio ũkaga na kĩũndũ ta kĩa homa nene nene, kona mwana ndarĩ na raha, ũũ atĩ nginya movement cia mwana nĩ ũrona nĩ affectĩtwo, na kaingĩ ũgagĩkora mwana rĩngĩ nĩ araigua heho ya mũthemba, joint ciothe igakorwo na itirakĩhota kũruta wĩra. Ngiribotera ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na otoguo twĩrwo nĩ atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gũcũrania ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa pneumonia, na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ twaigua nĩ mũrimũ ũcũngagĩrĩra ikuũ nyingĩ mũno harĩ ciana 5 mwana ũmwe atoragio nĩ mũrimũ ũyũ, na nĩ tũĩ no ũkĩnyitaga andũ agima. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithio nĩ mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ hihi nĩ kĩĩ kĩrehaga mũrimũ ũyũ na ũrĩa tũngĩhota gwĩthemana kuma naguo. Rĩu tũgũkĩre ciĩgiĩ ũteti, na atongoria a mwahũ wa mũng'ethanĩro makinyĩrĩirie kuga marĩ na kĩoneki gĩa gũkũra bũrũri kuma wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Matongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP na Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, maugĩte kĩoneki kĩao gĩgũkinyanĩra wona mũingĩ ũrĩa manyitaga mbaru wetĩkĩra kũnyitana. Oho nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya President William Ruto kuga mũng'ethanĩro ũranyitana ũrongoreirie kũgayana o mahinya. Maheanire ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma Terry Wanjiru, mũtumia wa mũteti wa tene JM Kariuki, rĩrĩa riuma mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ arahinya ici. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma Terry Wanjiru Kariuki ũrĩa nĩ mũtumia wa mũteti wa tene JM Kariuki, nĩkuo mbũtũ ya mũng'ethanĩro ĩthire na mbere gũkinyĩrĩria kĩoneki kĩao mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩũria mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri gũikara na ũrũmwe na gwĩthema kũgayũkanio nĩ mwahũ wa thirikari. Nyũmba ĩno itũ mũnyitane ta thimiti, twaragia gĩkĩ tondũ arenda gũtũgayũkania nĩgetha acoke, tondũ nyũmba ĩno itũ ĩiguanĩte tũikie kura twaikirie hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki. Mũndũ ũcio akainũka rũciũ arenda gũtũgayania na mũtigetĩkĩre. Andũ a nyũmba itũ twĩmenyerere, tũkĩũraga nyoka tũrage hamwe na kĩ na matumbĩ. Haha Gachagua akĩnyũrũria uge wa President Ruto na ũrĩa ũkoretwo agĩteanĩria kĩoneki kĩa mũng'ethanĩro, akĩmagweta ta andũ eyendi na marongoreirie o kwĩguna na iturwa cia wathani, ĩndĩ matirĩ na kĩguni oro gĩothe kũrĩ mũingĩ. Gachagua akiuga kĩoneki kĩao kĩnene kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũhamũrithia Ruto kuma wathani-inĩ. Ati mnasikia ati wanaume 5 wanaenda kuketi chini ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele. Na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa onake uma igongona-inĩ rĩa mathiko macio mwena wa Girigiri agĩtĩtĩrithia wĩheani wa ngwatanĩro yao harĩ kũrehe mogarũrũku wathani-inĩ ta ũrĩa atongoria ambĩrĩria a bũrũri ũyũ ta mũtigairĩ JM Kariuki mendekithĩtie, kũrĩa athingatĩte andũ ethĩ kũnyita itemi thĩinĩ wa mbara ĩno ya kũrehe mogarũrũku bũrũri-inĩ. Nataka nitoe hakikisho tukimsindikiza huyo mama Terry kwamba vile vile with the same vigor ya JM Kariuki tutapigania nchi hii. Vijana Gen Z mliuawa na hii serikali, na tuko tayari kuhakikisha kwamba the name JM Kariuki, mji huu will not lack a leader. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Atongoria ngũrani kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro nĩ makinyĩrĩirie bata wa kweheria mĩhĩnga ya kĩwonjoria ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩra mĩhĩnga ĩngĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gwakinya nĩ wonjoria. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe ũhingũrire kĩgomano kĩa 25 kĩa onjoria nini kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ũrĩa nake ũthingatire onjoria mahĩmbĩrie teknolojia nĩguo gũkũria biacara ciao. Kuma gũkũ Nairobi, Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Nĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Uhuru Gardens na kũrĩa magana ma ahũri a biacara gũkũ bũrũri-inĩ na angĩ arĩa mohĩgĩrĩire gũthundũra na gũthondeka indo mwanya mwanya cia ikĩro itiganĩte kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro macemanĩtie kuonania indo icio na ũthundũri wao. Akĩhingũra monanio macio, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto augĩte thirikari yake no ĩrathiĩ na mbere na gwaka mũthingi wa ũthii wa na mbere arĩ hamwe na kuongerera mĩtaratara ya gũkinyanĩria marĩhi, kwandĩkithia biacara o hamwe na kũgĩa na ũhotekeku wa kũgĩa na motungata ma mbeca kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu itemi-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra ahũri a biacara gĩkĩro gĩa thĩ na kĩa gatagatĩ-inĩ. We have also, as you know, digitized government services. 23,000 government services today are available on e-citizen, and we have streamlined access, reduced costs, eliminated inefficiencies, and simplified business registration to spur entrepreneurship. President Ruto nĩ anyitirwo mbaru nĩ atongoria kuma mabũrũri matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro arĩa morĩtie gũkinyanĩrio kwa wonjoria mabũrũri-inĩ mangĩ hatarĩ mĩhĩnga o yothe. The process of resolution of non-tariff barriers has reduced by 50%. While they still exist, but the mechanisms in place are supporting us to reduce non-tariff barriers. Mwena-inĩ wake, minista wa biacara nini Wycliffe Oparanya augĩte thirikari ĩrĩ na muoroto wa gwĩkĩra hinya mũbango wa ũrutani, ũheani wa mbeca na kũhingũra gwa cikaro cia mĩtambo ya kĩrĩu kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. The meeting seeks to translate the outcome of the East African Community MSME Ministerial Roundtable into concrete actions with measurable impact and to working closely with ITC. Nao anyiti itemi honge-inĩ cia biacara matĩtĩrithĩtie atĩ harĩ bata kũrũmia ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka thirikari na honge cia andũ kĩũmbe harĩ kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki wa mbeca na wonjoria mĩhaka-inĩ. Kitu ya kwanza tungetaka hii maonyesho iwe na budget, in every year budget. Tusiwe tunakimbilia siku ile already imekaribia hakuna pesa, iwe na budget. Not only in Kenya, in all East Africa Panda states. Usiasa unatawajaribu kutawala alafu unatuingiza katika matatizo ya kufanya biashara. Sisi wafanya biashara hatutaki siasa. Sisi tunataka kuamka asubuhi tuvuke, tuende kwa ndugu zetu tufanye biashara, tufuate utaratibu. Rungu rwa muoroto wa kũnyitithania mabũrũri ma Afrika irathĩro na njĩra ya wonjoria na ũtuĩria mwerũ, monanio macio magũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe makĩnyitithania monanio ma wonjoria na ũndũire wa andũ kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte. Andũ-inĩ ha mũciĩ Gũtugino Tana, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tukiuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi tũthiĩ kũrĩa kaunti ya Narok kũrĩa nakuo ahũri biacara matũũra-inĩ ma Ntulele na Suswa morĩtie thirikari ĩmetĩkĩrie kũingĩra thoko njerũ ĩrĩa yahingũrirwo mweri-inĩ wa ĩtano. Thoko ĩno yahingũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩgetha matige gũthĩnĩka makĩendia indo ciao, ĩndĩ nginyagia rĩu matirĩ metĩkĩrio kũingĩra. Rĩu maugĩte matitaũkĩtwo nĩ gĩtũmi gĩa thirikari ya Narok gũthiĩ na mbere na kũmahingĩrĩria. Wanyoike wa Mbũgua nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Ahũri biacara kuma tauni ya Ntulele na tauni ya Suswa kaunti-inĩ ya Narok nĩ maugĩte nĩ marigĩtwo gĩtũmi kĩao kwaga gwĩtĩkĩrio kũrutĩra wĩra thoko ici njerũ iria ciahingũrirwo nĩ mũgathe wa bũrũri William Ruto mweri wa ĩtano mwaka ũyũ. Kuma thoko ĩno yahingũrwo tirĩ twoka tũkerwo atĩ mũkaingĩra mũthenya o mũna, twokire tũkĩrwo nĩ yahingũrwo no tũtirĩ twaingĩra, ũgacoka ũgakorerera kwĩna twĩna tũmacharĩnji tũgeragĩra. No twende kũũria county government nĩkĩ gĩtũmaga Twendaga thoko ĩno ya gũkũ gwitũ Ndurĩrĩ yage kũhingũrwo ũndũ tũkũrutĩra wĩra, na nĩ yahingũrirwo nĩ president twenderie thoko ĩno. John Kamau na Mwangi Njoroge makiuga nĩ makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ makĩenderia mĩkĩra-inĩ ya barabara. Tũrara rũkũngũ-inĩ, mbura nĩ ĩratuĩka atĩ nĩ tũgiaga rĩmwe, koguo nĩ tũragia nĩkĩ gĩtũmi ko nĩ yahingũrirwo na tũtirĩ twoka tũkerwo mũkaingĩra mũthenya mũna. Tũtige gũthũkagia indo gũkũ thoko, mara mbura, mara rũkũngũ, mara rũhuho, mara tũragia na ngari barabara-inĩ. Rĩu no twende tũrekererio tũingĩre tondũ tũtiũĩ gĩtũmi nĩkĩ, na thoko ĩno kuma hĩndĩ yahingũrirwo nĩ kĩndũ mĩeri 5. Susan Leneia akiuga ona andũ aingĩ marĩ ũtongoria-inĩ nĩo mendaga kwĩyoera thoko ĩno, ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega. Wakati kwanza alisema, sasa wakati alisema wamama waingie saa 9 ya usiku, wewe uko na wanawake 5, huyu ako na wanawake 3, mimi niko na familia karibu 10, nanunua kifuli 10 au nanunua 5, Karungo nanunua 3, nakuja kufungia watu wao manini mwingine namna hiyo. Sasa watu 200 au watu 100 ndio wanaingia, wafaya wanaingia hapo ndani. Ngiripotera muciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Na kuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũthomithia ahũri biacara nini ũrĩa mangĩtwarithia na mbere wonjoria ũgũkorwo na ũguni kũrĩ o na mahote gwĩtwarithia na mbere. Hĩndĩ ya gĩikaro mwena wa Tarbo, oho no mathomithĩtio ũrĩa mangĩgwatĩra ngombo cia kũmahũra njeki ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Salome Mũrugi. Makĩaria mũcemanio-inĩ na ahũri biacara kaunti-inĩ nini ya Tarbo gũkũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ Tabitha Gĩchĩrũ wa rũhonge rũrĩa rũtangĩkagĩra ahũri biacara anini oro hamwe na Nduta Ndirango wa gĩkundi kĩa SNV maugĩte atĩ nĩ marathiĩ na mbere gũthomithia ahũri biacara ũrĩa ningĩ mangĩhota kwamũkĩra ngombo cia kũmateithĩrĩria kuoerera biacara ciao mĩhang'o ĩrĩa marauga nĩ gũtwarithio icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ideally educating or rather disseminating information specifically on policies that are affecting them. You realize we have quite a number of large population in Uasin Gishu, specifically for businesses that are small businesses that are not able to thrive. And one of the things or the challenges that they are facing is a business environment, and therefore we are closely working with the county government to actually help them draft policies. We realize that the government has so many policies, but the policies do not be coming down to the beneficiaries. And today we are here so that we can be able to unwind on that policy to ensure that the beneficiaries understand where the shoe is hurting and where they are benefiting. Mwena-inĩ wao nao ahũri biacara arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo macio arĩa nĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ maugĩte atĩ nĩ merĩgĩrĩire mathomo maya marĩkia kwamũkĩra nĩ makũmateithĩrĩria kuoerera biacara ciao. Tũrutaga mawĩra maitũ tũtangĩhota kuona rũni kuma mabengi-inĩ, koguo tũkiuma haha ũguo nĩ tũgũkorwo tũteithĩkĩte ũrĩa tũngĩhota kũ access marũni kuma mabengi-inĩ ona kuma kũrĩ organization iria citeithagia andũ mbeca. Maũndũ ma license onamo no challenge kana no matũthumbũraga tondũ ta rĩu wambĩrĩria kabiacara ona ũtambĩrĩirie kana ũtambĩrĩirie kuona baida ũgakorwo nĩ kanjũ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Haya, nĩ ngatho Salome, na rĩu hau nĩho tũkwamba gũkinyia mohoro maitũ ĩndĩ ihinda-inĩ rĩtoro coho tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa matũra-inĩ ningĩ tũmenye nakuo ũrĩa gwatinda kũhĩtũkĩra tabarĩra ya mohoro kĩmurutio nĩgetha tũgĩcoka rĩ rĩu tũkorwo tũkĩrika ndereti-inĩ ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndakwĩra ũmũthĩ tũrecũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa pneumonia, na nĩ mũrimũ twaigua kũringana na data ĩrĩa ĩkoretwo ĩrekereirio ũkoragwo ũkĩũraga andũ aingĩ mũno na mũno makĩria ciana nini cia ngenge. Noguo nĩ wega tũngĩthoma ũrĩa tũngĩwĩgirĩrĩria na hiyo na tũkĩmenye nĩkĩ gĩtũmaga kana nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ ũcio. Nĩ twanaigua maũndũ maingĩ ta rĩu tũgĩkũra nĩ tweragwo twĩkĩre ciana maburana maingĩ tondũ ciaigua heho nĩ ikũrwara pneumonia na maũndũ mangĩ ta macio, ĩndĩ ndagĩtarĩ nĩ egũtũthereria twĩre nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ ũcio na nĩ makinya marĩkũ tũngĩtacũkia nĩguo kũnyihia ũhotekeku wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Aikari a itũra rĩa Matangi, Kimbo, Juja kaunti-inĩ ya Kiambu No mathiĩte na mbere na gũcakaya kumana na gũthũka gwa barabara ĩrĩa yumĩte Thika Road na gũthiĩ mwena wa Matangi, makiuga barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango na kũhotomia mĩthiĩre. Ũngĩũka ũtukũ wa thaa 6, tondũ nĩndĩkorete ngĩgera gwĩka survey ya bara ĩno, ũrakora ngari nyingĩ mũno cingĩrĩte mũtaro, tondũ aroka akagũtha irima na ndarona wega na nĩamũrĩkirwo nĩ ũrĩa ũngĩ agekora mũtaro-inĩ. Hathara itiratarĩka, ngwĩciria mũngĩthiĩ ngaraji iria ciothe ciĩ area ĩno no mamwĩre na marute ũira, either gũthondeka magũrũ, either macoka absorbers. Ta niĩ mwenyewe rũcinĩ rũrũ nyambire gũcugurikĩra magũrũ matũrĩkĩire harĩa kĩanda. Maugĩte mĩhang'o yao ya o mũthenya ona biacara mwena ũyũ nĩ cithiĩte thĩ, rĩu makĩenda atongoria a mwena ũyũ kũhĩka gũthondeka barabara ĩno. Arĩmi anini nĩ ithuĩ tuona thĩna mũnene, tondũ ta rĩu he gatuthi gaka gĩkoragwo nĩ ka rũni, nĩ ũgũkora mbia iria ũrerwo nĩ mwene ũrĩhe, nĩ ũgũkora thaa ingĩ nĩ cirakũgia, tondũ kĩ customer nĩ ararega gũikarĩra nduthi, ona ithuĩ enyewe kũmĩra mĩrĩ itũ ĩgũtinda ũkĩgũthagũthwo nĩ mĩriko. Ici nĩ ndeto Kĩmũrutio, Inooro FM Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County. Gĩcunjĩ kĩa ahũri biacara arĩa marutaga biacara ciao mwena wa Mama Ngina Waterfront kaunti-inĩ ya Mombasa rĩu maraiga ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra ĩringithanĩtio na mĩaka ya nahau gabere. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Kara, niĩ ndĩ mũruti wa wĩra wa gũkũ Mama Ngina Waterfront. Maũndũ nĩ momũ mũno, hena ũtiganu mũnene mũno ũngĩkombea na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa waumire wĩtagwo Uhuru Kenyatta kuma rĩrĩa arĩ kuo. Aruti a biacara arĩa tũraruta biacara kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Makĩaria mwena wa Mama Ngina moigĩte kwa ihinda rĩrĩ o mũndũ aracaria kĩndũ gĩa kũrĩa, kuona ona gĩa kũigithia gũtirĩ. Ndũngĩhota gwĩka kaũndũ, tondũ ũgwĩka kaũndũ nginya ciana ikome itarĩ na kĩndũ. Nginya akaunti igĩrĩ twahingire nĩ ũndũ wa gũkorwo mathĩna nĩ maingĩhire mũno. Rĩu nĩ twakorirwo gũkũ na tũtimenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Marathiĩ na mbere na kuga ihinda ta rĩrĩ mĩaka ya nahau gabere makoragwo mathondekete mbeca cia mambura, ĩndĩ rĩu maũndũ nĩ magarũrũku. Mimi naitwa Hamadi Mbwana Bakari, niko Mama Ngina. Hii ni Disemba inayokuja, hii ni Disemba ya kama 6 kama sikosei ama 7. Ninafanya kazi ya ice cream na ninavyokuambia sasa hii maisha magumu sana, alafu pia biashara zenyewe ziko na changamoto nyingi sana. Ndeto Kĩmũrutio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Makandamia thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ mbunge gĩa Gĩcũgũ no matarĩirio makoretwo makĩmenyerera makandamia mao o vamwe na ũrĩa makoretwo makĩmendia. Aca tũratua ĩrĩa ngũrũ ngũrũ ngũrũ, arĩmi twendagia kĩanyaga rĩu kĩno ĩ tũragũrwo thiringi 100 tũrendio gũkũ roko. No kũrĩ ũguo nĩ maugĩte rĩrĩa makandamia marĩ na mbei nĩ makoretwo makĩiywo. Ĩ ũici gũkũ nĩ mũingĩ we wĩwona wĩi wa ngandamia, kwĩna ũici wa ngandamia, arĩmi mathiaga kwenderia mburũka na mburũka icio icio itũnyamarĩtie mũno. To kũiywo gwiki nyamũ cia gĩthaka nĩ ikoretwo ikĩrĩa ngandamia ici. Ngandamia ciothe gũkũ nĩ ndiru, irĩte nginya ngandamia kira ona tũmaembe tũrĩa tũrumanĩire ite nguru. Ribotera ndeto Kĩmũrutio kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Maabitha a ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia ũnyitanĩri-inĩ na onjoria, mbeũ njĩthĩ na ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ mathondekete ngwatanĩro ya kũgacĩrithia ũgitĩri rĩrĩ tũrorete mambura-inĩ na thukuru ihingĩtwo rũtha rũraihu. Kila mtu awe free, hakuna shida yote itaingia, security yetu itakuwa sawa, na tumehakikishia kila mtu Nanyuki town ama Laikipia County ndiye itakuwa number 1 upande wa security. Ũnyitanĩri ũyũ ũtanyĩtwo kũhũrana na ũhogoku wa ũgitĩri, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũgimaria wa airĩtu kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ kamishna wa Laikipia Onesmus Chatha. The issue is to ensure that we have sustained peace and security within Laikipia, and that's why we have formed this forum, so that we heed the call of the cabinet secretary as a follow-up to the gains that were realized during the Jukwaa la Usalama Mashinani forum. And we have realized there are many gains, so we want to ensure and mainstream on those gains and sustain them so that we bring peace and security within the Laikipia. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Asante sana, na tũgacokia ngatho nyingĩ ma kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũceria matũra-inĩ twagĩkorwo tũgĩkĩmenya nĩ tũgĩtaũkwo nĩ marĩa mangĩ magĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu thaa 1 rũgĩtie ndagĩka 26, arĩ ihinda rĩega mũno makĩria ngorwo ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na muthenya wa rucio ari tariki 12 mweri wa 11 oro mwaka ukoragwo uri muthi wigitwo keheri uri wa kimabũrũri ni undu wa gwicurania iguru wa murimu wa pneumonia. Ni murimu ukuaga mioyo ya andu aingi muno muno thiini wa thi, na ona tugiuka guku gwitu bururi-ini ni murimu uturite uri gitango muno muno makiria hari ciana nini. Ta riu kuringana na ndari iria irutitwo ni ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikonania atĩ harĩ o mwaka nĩ ndwari ĩkoragwo ĩgĩkorwo ĩgĩkua mĩoyo ya ciana gatagatĩ ka 8,000 na ciana 10,000. Noguo nĩ ta kuga nĩ ta harĩ ciana 5 mwana ũmwe nĩ atoragio nĩ ndwari ya pneumonia. Ũguo nĩ mũrimũ tũtangĩhingĩra maitho ona hanini, na nĩ nginyagia tũkorwo tũgĩthomithia mũingĩ maingĩ megiĩ mũrimũ ũyũ, njĩra cia kwĩgitĩra, hihi mũndũ angĩmenyekana naguo tene ũrĩa angĩkorwo akĩrigitwo, tondũ nĩ mũrimũ ũrigitĩkaga na mũno makĩria ũngĩkorwo ndũtoretie mũndũ mũno mũno. Na nĩ mũrimũ ũkaga o ta kĩhoma, o ũrĩa homa ĩnyitaga mũndũ, gũkorora, hihi gũturwo nĩ gĩthũri, ũrugarĩ kana kĩheho. Harĩ andũ agima tondũ no ũkĩnyitaga andũ agima ũkaigua mũndũ nĩ aturwo nĩ marũngo, kwaga kũigua kũrĩa kana kwaga appetite, no mũno makĩria nĩ kũremwo nĩ kũhuhia. Na ũkoraga andũ aingĩ maretha ũrigiti rĩrĩa hihi mũrimũ ũtindĩkire mũndũ mũno, ũguo na mũtaratara wa kũrigita ũgakorwo waraiharaiha gũkĩra rĩrĩa mũndũ angĩgĩethire ũrigiti gatene na akorwo agĩtangĩkĩrwo mĩtũkĩ. Na tukĩigua ndari ta ici cia atĩ andũ ciana 10,000, hĩndĩ ĩyo tũtihutĩtie andũ agima, tũraria ũhoro wa ciana 10,000 nĩ ikuaga kumana na mũrimũ ũyũ, na nĩ ciana nini cia ngenge-rĩ, nĩ ndari ibatiĩ gũtũmakia twĩ ta bũrũri. Ũririkane ona rũgano rwitũ rwa mbere thĩinĩ wa mohoro ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũigua atĩ andũ 29,000 nĩ makuaga nĩ mũrimũ wa cancer oro mwaka. Rĩu ũyũ naguo wa pneumonia twaigua atĩ nĩ ũrakua mĩoyo 10,000 ya ciana cia ngenge hĩndĩ ĩyo tũtahutĩtie andũ agima. Ũguo ona twĩ ta bũrũri nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩũria ciũria nyingĩ mũno makĩria, tũmenye kana hihi nĩ andũ matataũkĩtwo wega hihi nĩ njĩra cia gũkorwo magĩĩthemana na ĩmwe ya mĩrimũ ĩno, kana hihi nĩ ũrigiti tũtatwarĩire andũ kũrĩa marĩ na njĩra ya raithi, na ciũria ingĩ ta icio. Ici nĩ ndari cibatiĩ gũtũma twĩ ta bũrũri tũcenjie mĩtaratara itũ, tũkorwo tũgĩcũrania kerĩ harĩ maũndũ marĩa tũrakinyanĩria, tondũ ũndũ wa bata mũno mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ĩndĩ tũgĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa gũgĩkũngũĩra mũthenya ũcio, mũthenya wa rũciũ, ũkũngũĩri wa kĩbũrũri ũgakorwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya, na nĩ tũgĩtanyĩte maobithaa nene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, ataramu a ũgima wa mwĩrĩ, mandagĩtarĩ, ũndũ ũmwe na andũ arĩa angĩ makĩhũraga njeki mĩhang'o ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ nĩ magagĩkorwo makĩheana mwerekera mwegega. Ithuĩ na ithuĩ no nginyagia tũkorwo tũgĩthoma nĩgetha tũmenye itemi ritũ rĩ nĩ rĩrĩkũ harĩ kũgirĩrĩria ikuũ ta ici harĩ andũ agima ona ningĩ harĩ ciana. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithio maingĩ, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ ũkoragwo hihi na kĩrĩa tũngĩta misconception, tondũ ta rĩu ithuĩ tũgĩkũra tuoĩ mũrimũ wa pneumonia ũrehagwo nĩ heho, na o toguo ngũgwetete nĩ waiguaga kwanja gĩtiribũ kĩa heho kana gwakinya hwaĩ-inĩ ũkerwo we ndwĩkĩre burana kana ndwĩkĩre ndwĩhumbĩre ndũkae kũnyitwo nĩ pneumonia. Na hihi nĩ tũkwenda kũmenya kana heho noyo hihi ĩngĩ trigger kana ĩngĩtũma mwĩrĩ ũgĩe na thĩna na macũngĩrĩra anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, kana hihi nĩ maũndũ marĩkũ macio mangĩ marehaga mũrimũ ũyũ wa pneumonia. Na nĩgetha tũngĩhota gũthomithia mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ na tũgirĩrĩrie gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ rĩ, no tũkorwo tũtemete itemi ritũ. Ũguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ wega tũkorwo tũgĩthoma, na no ngwenda onawe kũigua hihi experience yaku na mũrimũ ũyũ, kana hihi wanakuruhana naguo, kana ona mũndũ ũkonainie nake, na hihi mũtaratara wa ũrigiti ũrĩa wangĩkorirwo ũkĩhĩtũkĩra, na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩhona. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Na wakamũiria tũnyitanĩire na mũtaramu witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ wega nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna iria ũndũmĩire kũhĩtũkĩra SMS. Nyambĩrĩirie na ĩno ya Paul kuma Kenya arauga mũrimũ wa pneumonia rĩ rĩu ũhanĩte ta cancer na nĩ he bata ũkorwo ũkĩrũmbũiyo na njĩra ĩgwete. Mĩrimũ ya pneumonia nĩ yagĩrĩire kũrorwo na kinyi tondũ nĩ ĩhingaga gĩthũri mwana akaremwo nĩ kũhuhia wega. Nĩ ngatho mũno mzee Mwangi Njogo wĩ kũrĩa mwena wa Tetu. Pneumonia nĩ njũru mũno kwanja ĩgũmagĩra ciana nini imwe ona ikaremwo nĩ gwĩtiria. Ingĩhoya thirikari ĩhũrane naguo kaimana. Ũcio nake nĩ 2W kuma kĩrĩa watuka kũrĩa mwena wa Kieni. Mũrimũ wa pneumonia nĩ mũrimũ ũgũmagĩra twana makĩria na no twende kũigua mũtaramu kana mũrigitani agĩtwĩra ũrĩa tũngĩgitĩra. Ikara hau Paul Mwangi wa Kĩgoco, hatarĩ nganja no nginya tũkorwo tũgĩthomithio tondũ twauga tũngĩhota kũhonokia muoyo ũmwe ĩrĩ kana ĩtatũ rĩ no tũkorwo tũtemete itemi inene mũno mũno makĩria. Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njora Kamahũa Mũrang'a, njanjo ya pneumonia yagĩrĩirwo kũnyagio matũra-inĩ na andũ marũmĩrĩre ũtheru ta gũthambia matunda mbere ya kũrĩa. Ndũmĩrĩri njega mũno ya Mark Mwangi. By the way, nĩ mũrimũ ũheanagĩrwo njanjo kwanja ciana cirĩ nini, na nĩ njũĩ ona mũtaramu witũ nĩ egũtũtarĩria nginya itemi rĩa ũtheru harĩ kũgirĩrĩria mũrimũ, tondũ nĩ njũĩ gatagatĩ ka njĩra iria mũndũ anyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ ĩmwe yayo nĩ njũĩ nĩ viral, na ũhoro wa viral nĩ twĩragwo ũtheru nĩguo wa bata mũno makĩria. Ũguo nĩ ngatho mũno Mark Mwangi. Nĩ wega kũmũrĩka mũrimũ ũcio nĩguo aciari amwe mataũkwo nĩ ndariri ciaguo. Ũcio nake nĩ John Mũthoga wa Kĩamatheri Gĩthumu. Nĩ tũthomithio ndariri cia mũrimũ ũyũ wa pneumonia na tũreherwo njanjo cia mũrimũ ũcio wa pneumonia mathibitarĩ-inĩ. Ũcio nake nĩ Kariũki Dubai kuma kũrĩa Kinyaga Kagio Kirinyaga County. Haya, ũyũ nake nũ? Ũyũ nake nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũciri Karũrie kũrĩa Baragwi, arauga mũrimũ wa pneumonia nĩ umanaga na heho na nĩ wega andũ kwĩhumba nguo cia ũrugarĩ. Haya, nĩ tũkũigua tũrĩ o haha nĩ tũkũmenya itemi rĩa environment kana rĩera na marĩa matũrigicĩirie harĩ gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Nĩ ngatho mũno mũthuri ti Mũciri Karũri. Haya, mũrimũ ũcio nĩ tũthomithio nĩgetha tũmenye njĩra cia kũwĩthema. Thirikari ĩkanyitĩrĩra arwaru a pneumonia na andũ nao magateithia we no ndanyita mũndũ gwĩtwo Mũthũi wa Wainaina kuma Kiambu, anga ndinataũkwo wega nĩ ũrĩa ũkwendaga kuga. Anyway, rĩu njĩtĩkĩria twambe tũnyitanĩre na mũtaaramu witũ na nĩgetha akorwo agĩtũthomithia maingĩ megiĩ mũrimũ, tondũ nĩ tũrenda kũmenya wa mbere ũhoro ũcio wa heho rĩ, nĩ harĩ ngwatanĩro gatagatĩ ka heho na mũrimũ ũcio wa pneumonia, na nĩ itũmi irĩkũ ingĩ icangagĩra mũrimũ ũcio, na hihi mũndũ angĩhota kũwĩthema atĩa. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa Inaina wa Kamũkwa agĩtũrehera ndagĩtarĩ James Kĩhũngi wa Kĩbungi na nĩgetha atũcokerie ciũria icio ciothe. Karibu sana Kamũkwa mwĩna ndagĩtarĩ nĩgetha tũthome. Ngatho cia mwanya mũno Fidelis Wang'ang'a, na nĩ matoguo watarĩria. Ũmũthĩ tũrakorwo tũgĩtaũkĩrwo ũhoro wĩgainie na mũthĩ wa thĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa mahũri kana nĩguo pneumonia. Ndĩkĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngĩnyitanĩra na mũtaaramu kana ndagĩtarĩ ũrĩa ũhĩgĩrĩire ũhoro ũyũ. Ndagĩtarĩ, hihi no ũgeithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM na hihi ũtwĩre ũrigitanaga kũ? Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, nĩ ngũkũgeithia hwaĩ-inĩ mwega. Ha marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ James Kĩhũngi Kĩbugi, thondekanaga kũrĩa Riverside Medical Center kũrĩa mwena wa Kangemi wa kũndũ gwĩtagwo Warũkũ, na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wĩtagwo pneumonia. Nĩ ngatho ndagĩtarĩ, hihi nĩkĩĩ gĩcũngagĩra mũrimũ wa pneumonia? Okay, mũrimũ wa pneumonia tũwĩtaga nĩ mũrimũ ũrĩa ũatakaga mahũri maitũ, na no ataki ihũri rĩmwe kana mahũri merĩ, koguo na twatuĩka a gũkorwo tũkĩremwo nĩ kũhihia. Mũrimũ ũyũ nĩ ũrehagwo nĩ maũndũ matigaine, nĩ ũkũrehwo nĩ bacteria, no ũrehwo nĩ viruses, no ũrehwo nĩ fungus, kana o mwena ingĩ mwena ũngĩ ũrĩa tũkoragwo tũkĩhihia indo kuma the environment, nĩyo tũmĩtaga aspiration pneumonia. Nĩ ngatho ndagĩtarĩ. Hihi kũrĩ na ũtiganu kana ngũrani gatagatĩ-inĩ ka homa ya kawaida na mũrimũ wa mahũri? Mũrimũ wa mahũri kaingĩ na kaingĩ tũkuga nĩguo noyo homa ĩyo nĩyo yũkaga ĩgakorwo ĩgoka na ũigĩrĩrĩku rĩngĩ mũnene, na nĩyo ĩgatuĩka tũkamĩta pneumonia thutha wa ithimi ngũrani ngũrani. Nĩgetha tũkĩenda kũmenya hasa yũkĩte nĩ ũndũ wa kĩ. Koguo bado no tũkuga nĩ homa ĩyo no ĩgakorwo nĩ homa ĩkĩrĩte gĩkĩro. Hihi nĩkĩ kĩngĩonania atĩ mũndũ arĩ na mũrimũ wa mahũri, na nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩhũthagĩrwo thĩinĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũcio nĩ wakorwo ũkĩrigitwo, no ũrigitagwo kwa ihinda rĩigana atĩa? Nĩ ũgũkora mũrwaru nĩ egũka na present na indo tofauti tofauti, tondũ number one nĩ egũka rĩngĩ agĩkorora mũno, nĩ egũkorora either akorwo akĩruta gĩkorora kana akorwo ndararuta gĩkorora. Number two, nĩ ũgũkora mũrwaru ũyũ nĩ egũ present na ũhoro wĩgiĩ ũrugarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, na bado nĩ egũkorwo akĩinaina mũno, icio nĩcio twĩtaga chills. Oho mũrwaru ũyũ nĩ ũkuona rĩngĩ nĩ egũka agakwĩra nĩ araturwo nĩ gĩthũri mũno, ũguo nĩ indo maũndũ twĩtaga chest pains, na igakorwo ci na ruo rũingĩ mũno rũtigaine gĩthũri na rũgathiĩ nginya mwena wa mũgongo. Oho nĩ gũkora ũngĩ nĩ egũ present akĩremwo nĩ kũhihia, tondũ rĩera narĩo nĩ rĩnyihire mũno kũrĩa mahũri-inĩ, na nĩkĩo ũgũkora mũrwaru ũyũ rĩngĩ nĩ araremwo nĩ kũhihia. Ũngĩ nĩ egũkwĩra nĩ kũnogerera mwĩrĩ wothe, nĩ araigua ndarĩ na hinya, na joints ciothe ikaigua itarĩ na hinya, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrenda oxygen na rĩera rĩrĩ rĩtirahota gũtuĩka supplied wega tu irũngo-inĩ cia mwĩrĩ wothe. Oho mũrwaru ũngĩ no a present na ũhoro wa kwaga appetite, kana ũngĩ ona ũkore nginya ona nĩ araremwo nĩ kũhihia biũ na aratuĩka dyspneic. Koguo macio nĩmo mũno angĩũka namo agĩ present. Na oho nĩ ũndũ ũhoro wĩgiĩ mĩthondekere, mĩthondekere nĩ ĩthiaga ngũrani ngũrani, tondũ gũkũringana nĩ what type of pneumonia apresentĩte nayo, tondũ rĩu pneumonia ĩno no ĩkorwo ĩ bacterial. Ĩngĩkorwo ĩ bacterial, hau tũbocagwo kũmwanjia on strong antibiotics nĩgetha tũhote gũ fight the bacteria ĩno ĩkosete pneumonia ĩno. Oho ũrĩa tugire, the cause ĩngĩ ya pneumonia ĩno no ĩkorwo ĩ viral. Ĩngĩkorwo ĩ viral pneumonia, hau naho twĩkaga supportive care, arĩa rĩngĩ tũkũ treat kũringana na ũrĩa mũrwaru ũyũ ara present. Number one, no akorwo rĩngĩ ena ũrugarĩ, ũkamũhe ndawa cia ũrugarĩ. Angĩkorwo e dyspneic, ndarĩ oxygen levels ciake cirĩ thutha wa gũthima, nĩ ũkũbidi kũmuongerera oxygen. Oho angĩkorwo e dehydrated, ũmuongerere maĩ. Ĩkorwo nayo nĩ fungal pneumonia, ũkũmũhe antifungal medications, na bado supportive measures nĩ cia bata mũno. In any case, angĩkorwo mũrwaru mũno, gũthiĩ thibitarĩ na kwadmitwo, gũtungatĩrwo ũtungata wa thibitarĩ nĩ wa bata. Nĩ ngatho ndagĩtarĩ. Hihi tũkĩrora marĩa matũrigicĩirie kana environment ĩrĩa tũrigicĩirie, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma mũndũ agĩe na mũrimũ wa mahũri? Mũno mũno ũhoro wĩgiĩ environment ĩrĩa tũkoragwo nayo, no nginya tũngĩrora maũndũ maingĩ ngũrani ngũrani, tondũ nĩ ũgũkora environment iria tũkoragwo nacio twĩna ũhoro wa overcrowding. Overcrowding nĩ kuga twĩna andũ aingĩ mũno arĩa rĩngĩ tũikarĩte thĩinĩ wa area nini, na nĩ ũndũ wa overcrowding ĩyo nĩ ĩtũmaga kaingĩ na kaingĩ mũrimũ ũyũ ũgatuĩka wa gũtherema mũno. Oho nĩ ũgũkora kũrĩa kwĩna pollution, air pollution ta ĩno ya smoke, ya dust, chemicals, ĩyo bado no ĩgũ cause mahũri maitũ magatuĩka weak, ndagĩka ya mũthia tũka develop pneumonia. Kwĩ rĩngĩ twĩtaga indoor smoke, ĩno ya nyũmba, rĩngĩ kwĩ mũndũ ũragucĩria thigara nyũmba, koguo ũcio bado no ĩgũtũma bado tũka weaken our immunity na mahũri maitũ makagucia ndogo ĩrĩa, na tũgatuĩka a gũtuĩka a kũrwara mũrimũ wa pneumonia. Oho poor ventilation ti njega onayo, tondũ ũngĩkora handũ overcrowded na ventilation ti njega, bado nĩ ĩgũtũma ona ũhoro wa gũkorwo nĩ ũraikara kũndũ dumpy, dumpy environment itikorwo njega, kũndũ ũratuĩka exposed bado kwĩ andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ, no ũtuĩke wa kũũnyita nĩ ũndũ ta viral pneumonia, nĩ ũgũtuĩka wa gũtuĩka exposed na kũrwara. Nĩ ngatho ndagĩtarĩ. Hihi tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa mahinda, no ũtũtarĩrie mũndũ mũgima no akorwo akĩnyitwo nĩ mũrimũ wa mahũri kana pneumonia, na ũthathaũre ciĩgiĩ mũrimũ wa pneumonia gatagatĩ-inĩ ka andũ agima? Mũndũ mũgima nĩ ũtuĩka wa kũnyita mũrimũ ũyũ, tondũ nĩguo ona tuga kwĩna risk groups. Number one, nĩ ũgũkora o hingo tũragĩthiĩ tũgĩkũrĩte, tũgĩtindĩka mĩaka, elderly adults nĩ matuĩkaga nĩ ũndũ wa immunity nĩ yacoka thĩ, nĩ ũkora nĩ maratendi kũrwara, tondũ mahũri mao no ũguo immunity ĩrakorwo ĩ thĩ. Arĩa angĩ nĩ arĩa maratuĩka a kũgucia thigara, na mũno acio maragucia thigara no andũ agima, ũguo nao nĩ ũgũkora bado mena risk ya kũrwara mũrimũ ũyũ wa pneumonia. Oho arĩa mena chronic illnesses ta mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ĩngĩ ya mahũri twĩtaga chronic obstructive pulmonary disease, mĩrimũ ya ngoro, mĩrimũ ya cancer, mũndũ andũ agima arĩa mena mĩrimũ ĩyo nĩ ĩratũma magĩe na ũhoro wa kũnyita pneumonia na ihenya mũno. Na oho ũrĩa ingiuga nĩ wega mũno tũkorwo tũkĩgeria kwĩgitĩra, tondũ nĩ no tũgĩe na complications, na complications cia mũrimũ wa pneumonia nĩ gũkora number one, nĩ kũrĩ magĩaga ũhoro wa maĩ thĩinĩ wa mahũri, na nĩyo tũrenda kũmĩta pleural effusion. Angĩ no ũgĩe nginya na mahira mahũri-inĩ, ĩtagwo lung abscess. Kana ona ũgĩe na infection nene ĩngĩtuĩka sepsis ĩka affect mwĩrĩ wothe. Nĩ ngatho ndagĩtarĩ, na o toguo wakĩigua Fidelis Wang'ang'a, ũcio nĩ ndagĩtarĩ agĩtarĩria ũhoro wĩgainie macũngĩrĩra matiganĩte ma mũrimũ wa pneumonia na ũrĩa mũndũ agĩkorwo akĩũrigita kana ũrĩa mũtaratara ũrĩa marigitari makoragwo magĩtũmĩra kũũrigita. Na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera, ngacokia mwaro kũrĩ we studio. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Asanti, na nĩ ngatho mũno kũrĩ ona ndagĩtarĩ Kĩhũngi Kĩbugi. Na wakamũira njoete thimũ ĩmwe kana igĩrĩ, nĩ atĩ kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria ndagĩtarĩ agĩtarĩria hihi marĩa marehaga mũrimũ ũcio, ndaigua tarĩ o maũndũ marĩa matũrehagĩra homa, na nĩ egũtũtarĩria hau kabere atĩ ĩno nĩ homa ndita nditũ makĩria, no nĩ homa ũgwati tondũ ĩkũhutia mahũri maku, no ĩndũ kuona nĩ gũkũgĩa na ũgwati tondũ mahũri nĩmo mahutanĩtie na ũhoro wa kũhuhia na rĩera, na twerwo handũ hena ũingĩ wa andũ na hatarĩ na rĩera, handũ ũragucia indo ta ndogo ĩrĩ ya kũruga kana ya thigara kana rũkũngũ, na githĩ mau mothe ti maũndũ marĩa twĩragwo ũhoro wa homa kana ona mũrimũ ta wa TB kana ona mũrimũ ta ũrĩa wakĩrĩ kuo wa COVID-19. Ũguo nĩ wega tũgĩtheme maũndũ macio mothe, na mĩrimũ ĩno ngwĩciria ĩthiaga ũguo ĩhutanĩtie gwakinya nĩ maũndũ marĩa mamĩrehaga. Noguo nĩ wega tũthingatithie ikĩro cia ũtheru, ũhoro wa gũkoragwo twĩna handũ hena rĩera rĩega, hatarĩ handũ tũkungunanĩte ũguo na gũtirĩ na kũndũ tũngĩhuhĩria. Nĩ wega tũrore maũndũ macio mothe. Ndĩrenda kuoya thimũ igĩrĩ tu na nĩgetha njigue naguo woni waku nĩ ũrĩkũ. Nĩ twaigua kuma kũrĩ ndagĩtarĩ. We nawe ndiũĩ ũkuga atĩa. Hello. Hello. Yes. Wĩ cio nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũ Nyerĩ. Nĩ waigua gĩthomo wa njohi? Mwana ndaigua tondũ niĩ nani ndĩna experience. Makana gakwa ga kairĩtu tondũ kũrĩ hĩndĩ karĩ na kĩmũrimũ kĩu kĩa pneumonia. Pole. Na angĩkorwo ndĩna thĩna mũno kwanza kena mĩaka kuma ĩna hau. Tondũ nginya nĩ ndathĩnĩkire tondũ mama nginya maitũ wako nyina Iva mũtumia agatũragia thibitarĩ ĩno ya Mathari. Na pneumonia yacũngĩrĩirie nginya kana gakwa gũkorwo karĩ nginya na thĩna wa kanua tondũ icũkagĩra nginya ngayo na mwana ndangĩhota kũrĩa. No nĩ gakĩrigitirwo gakĩhona? Rĩu mũnyaka nĩ karigitirwo tondũ nĩma nĩ ndathĩnĩkire mũno tondũ nginya ona ndahoire mũno kahone tondũ hakuhĩ mwaka mũgima rĩ nĩ gatũraga karĩ thibitarĩ. Rĩu ũrĩa tũngĩenda kwĩra aciari makĩria tondũ nĩ twana tũracũngĩra gũkorwo tũkĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ rĩ, korwo nĩ tũkorwo tũkĩhumbwo wega tondũ homa nĩ njũru mũno na mwana ũcio nginya wakwa kwanza athingaraga nginya akaremwo nginya kũrĩa onakĩ onakĩ. Ciana nĩ irorwo mũno tondũ ta ici tondũ ina rĩu holiday rĩ ihumbwo nginya magoti na itige gũthiĩ heho mũno nĩgetha tondũ kũgitĩra nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Thengiũ Fidelis, noguo nĩ wa kĩgogo-inĩ. Nĩ ngatho mũno wa njohi wa nĩ ũndũ wa gũshare experience ĩyo yaku, na atwĩra kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Thimũ ĩngĩ ĩmwe na nĩgetha tũhinge, njigue kana hena mũndũ ũngĩ wanakorwo na experience. Hello. Hello. Hi. Fidelis. Yo. Werwo atĩa? Ndĩ mwega mũno. Niĩ njĩtagwo Kĩainde gũkũ mwena wa Mairũ 6 Bahati Nakuru County. Yes, K. Na ta njĩtĩkia kana ũregenio na ndĩrakũhũrĩra itarĩ na thitima kana redio, no rĩu rĩ gũkũ tamenya thitima nĩ cithire na cithiĩte kũndũ kũingĩ. Ũguo korwo no tũrorerwo tondũ nĩ tũĩ Inooro nĩ mũtambo ũthikagĩrĩrio mũno nginya nĩ andũ a Kenya Power rĩ, gwĩciria no tũigue wega tondũ maũndũ marũgamĩte ka Fidelis witũ. O kuo ndũnaigua nginya ndereti itũ? Niĩ ndinaigua na itakĩrĩ nginya redio, ndirĩ na thitima niĩ ona no ta Ngai wakwa watũma thimũ ĩingĩre. Aya kei nĩ makĩigua Bahati andũ matirĩ na thitima ya mũico biũ. Mũndũ wakĩigua ndereti wakamũira andũ a Bahati magĩcokeirio thitima. Hello, Fidelis. Hi, how are you my brother? Nĩ kwega mũno. Ũraria na Birisiba wa Wĩteithie. Atĩ ũ? Birisiba wa Wĩteithie. Birisiba? Ĩĩ, ndĩ haha Wĩteithie ngũthikĩrĩirie wega mũno. Ehe. Na nĩndakena mũno nĩ ndagĩtarĩ ũcio. Ehe. Wathoma atĩa? Ndathoma ũhoro wa gũkorwo handũ hena andũ aingĩ. Na tũmaũndũ tũingĩ ũguo ndakĩigua wega mũno na ndakĩmenya nĩ wega mũno ũgatũrehera tabarĩra ta ĩyo. Asante. Tondũ mathĩna macio nĩ maranina. Nĩguo, asante sana. Nĩ ngatho Birisiba. Haya, niĩ no gũcokeria ngatho mũno makĩria we wanyitanĩra nani hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndĩna ma ndũnaga gũthoma o kaũndũ. Na nĩ ũgũgĩkinyakia makinya ma gũtigĩrĩra atĩ ndũneiga ũgwati-inĩ wa mũrimũ ta ũcio wa pneumonia ũrĩa twera ũngĩaga kũrigitwo. Nĩ mũrimũ ũngĩrigitwo tondũ nĩ ta homa advanced kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ atarĩria, no ũngĩaga kũrigitwo nĩ ũkũrehagĩra thĩna mũno makĩria. Nĩ tũrona na mahũri no magĩe maĩ, na nĩ twaigua ona namba ikuũ ĩrĩa ĩkĩrehagwo nĩ mũrimũ ũcio. Ũguo nĩ wega tũgĩkorwo tũkĩmenyerera, tũgatiga gũkorwo tũkungutanĩirie mũno kana handũ hatarĩ rĩera, tũgethema kũndũ kũratoga mũno na gũtirĩ na kũndũ rĩera rĩraingĩrĩra na maũndũ mangĩ ta macio. Njokie ngatho mũno kũrĩ we wanyitanĩra nani hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ andĩkĩtwo mũndũ gwĩtwo Kamũkwa ona Werũ wa Mwangi. Ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mũgambo wa mũrĩmi. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra, ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma mũgũnda waku, okorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi, amũkĩra ngeithi. Nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Kĩrĩnyaga na twĩ itũũra rĩa Kĩanyaga. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ, no hakiri ciake nĩ cia mũrĩmi ũretha mbia akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. Njĩtagwo James Gĩcobi, nĩ niĩ chairman wa kĩthĩi gĩa Kenya Factory. Ndutaga wĩra wa kũrĩithia ng'ombe na kũrĩma kahũa. Ĩ Gĩcobi, wĩna itina cigana cia kahũa iria ũkoretwo ũkĩgetha? Kahũa ndĩna itina 400, na last year ndahotete kũruta kiro 5,000, na kahũa nĩ ngoretwo ngĩona ge kega. Mũndũ angĩruta wĩra wega, wĩkĩre thumu wega, noguo production ĩkwambatĩra. Ta rĩu nĩ ndarutĩte kiro 13, ici nĩ kiro njega tondũ no gĩtina no kĩrakũhe mbeca njega. Nĩ waigua, kahũa gake nĩ gakinyagia makĩria ma kiro 10 oro gĩtina. Ũndũ ũrĩa wa mwanya mũno nĩ atĩ we ndacokaga na thutha. Rĩrĩa aiguire ũhoro wa kahũa mita ĩmwe kwa ĩmwe, we nĩ ahandĩte na ke hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023.